Theophilas TV, Murata wa Ngai.
tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi Bwana? Ni huruma zako Bwana. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejaa na rehema tele, umejaa na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Bwana rehema tele, umejawa na rehema tele. Kuinua Bwana. Tunakuinua Baba, siku zote za maisha yetu Bwana, tukufuate Bwana. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe. Tufuate mienendo yako Bwana. Natamani tufuate njia zako Bwana. siku zote za maisha Siku zote za maisha yetu. siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha. Natamani kufanana nawe, kufuata njia zako. natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Tufanane na wewe Bwana, tufanye mapenzi yako Bwana, tufuate njia zako Bwana, tusome neno lako Bwana, tusikie sauti yako Bwana. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Bwana, tunakuinua Baba, hakuna mwingine kama wewe. Nitwakuwa barali ya gai wewe munene. Zote hivi
tũrageria gũkwĩhoka Mwathani na gũgweterera. Tunakuinua Bwana. Asante Mungu kwa siku ya leo.
Ego nyone
ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Ameni. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku ihinda rĩngĩ rĩa hwaĩ-inĩ mũthamaki, twagoca rĩĩtwa rĩaku mũrĩithi mũnene, na twarĩnyihĩria mũno. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki wa muoyo, na nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa hwaĩ-inĩ mũthamaki wa Isiraeli, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha andũ merekere magakome mũrĩithi mwega. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩhoya tha ciaku na hinya waku o rĩngĩ Mwathani. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ tondũ wa thĩna. Tũragũkaĩra Baba, tũiyũrĩtwo nĩ roho waku mũtheru, nĩgetha ũkorwo na ithuĩ ihinda rĩrĩ Mwathani, ũkorwo ũrĩ kĩambĩrĩria mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũkorwo ũrĩ gĩtagatĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũkorwo ũrĩ kĩrĩkĩrĩro mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani, Bishop John Gĩthirĩ Mwathani, Bishop Rachel Wangarĩ mũthamaki, nĩ tondũ nĩ womendete ũkamathura ũkamamũra Mwathani, ũkamakinyia ihinda rĩrĩ Ngai wa Isiraeli, nĩgetha magũtungatĩre na makũrutĩre wĩra Mwathani. Gĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, ũkoretwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe rĩthirĩte Ngai. Ona rĩu Baba nĩ tũrahoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, awa mũthingu maũndũ-inĩ mothe kĩgongona kĩa muoyo, ihoya tũrĩhoerwo mũthĩnjĩri mwega, igongona tũrĩrutĩrwo mũthamaki wa muoyo, kiugo tũngĩthomerwo mũthamaki wa muoyo, gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, o gwaku matu-inĩ mũthamaki wa Isiraeli. Tũroretie meciria maitũ mothe na kũrĩ we, tũkaroria ngoro citũ ciothe na kũrĩ we, tũkaroria maroho maitũ mothe na kũrĩ we, tondũ nĩwe ũkoragwo ũrĩ mwĩhoko ithaa na ndagĩka Mwathani. Baba, ũgĩtũruta ũrutani mwerũ Mwathani, ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtwerũhagĩria kiugo gĩaku Mwathani, gĩgatwerũhĩra ithaa na ndagĩka Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani, tondũ nĩ tũĩ ona rĩu no ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũragũcokeria ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire, ona marĩa ũtatwĩkĩire no twetereire Mwathani, tondũ nĩ tũĩ na nĩ tũmenyete Mwathani atĩ nĩ ũtuganaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ wĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho ihinda rĩngĩ mũthĩnjĩri mwega, tũkiugaga ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. O mũndũ atumũre kanua gake, aneane ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha irio cia na igũrũ cimũharũrũkĩre na njĩra ya mwanya, na ithuĩ tũgĩe na gũtaũkĩrwo na kũguũkĩrwo na njĩra ya mwanya, tondũ ũguo nĩguo Ngai onete kwagĩrĩire ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Awa mũthingu, nĩ twagũcokeria ngatho twĩ mbere-inĩ yaku Jehova, twĩ ngwatanĩro. Awa mũthingu, tũkĩrirĩria na tũkĩenda Ngai wa Isiraeli ũgĩe hamwe na ithuĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani, tondũ mũini wa rwĩmbo nĩ arainire araiga atĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru marĩkia kũngana
metha nĩ njara ya mũgate wa muoyo ũrĩa ũrarigwo nĩ hitho ithe witũ wa matu-inĩ. Mũini araigire kũinũka hũtie awa mũthingu tũtiĩrirĩrie kũinũka tũhũtie baba. Hũnia aciari aitũ mũthamaki wa Isiraeli, wa mahũnia mũthamaki wa muoyo, na ithuĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkũhota kũrĩra metha-inĩ ĩno Mwathani ĩrĩa ũkwara mbere-inĩ yao na mbere-inĩ itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Theria ngoro ciao, theria meciria mao, theria maroho mao kĩgongona kĩa matu-inĩ, theria moko mao rĩngĩ mũthamaki. Nĩ tũĩ nĩ ũmatheretie Jehova Ngai, nĩkĩo kĩrathimo gĩaku kĩratũkinyĩrĩra na ihenya Mwathani, nĩkĩo ũratũcokeria macokio na ihenya baba. No nĩ twagũthaitha o rĩngĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũtheria moko mao Mwathani nĩ ũndũ wa ihoya rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtherie meciria mao mũthamaki wa muoyo ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Theria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona kĩrĩgĩrĩro kĩao mũthamaki wa matu-inĩ kĩgĩe na hinya makĩria baba ma mbere mũthamaki wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na wona wameka wega mũthamaki wa muoyo, wameka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ithuĩ ũgunĩte na nĩ ithuĩ wĩkĩte ũguo Ngai, nĩ tondũ mũthĩnjĩri mũnene baba we nĩwe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro mũthamaki. Ihoya rĩrĩa ngũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ no ta rĩrĩa Paulo aragia ithe witũ wa matu-inĩ akiuga atĩ ndaya gũkorwo ndĩrahunjia na ngaga kũingĩra ũthamaki-inĩ ithe witũ. Awa mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ndamahoera mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩa mwanya kĩgongona kĩa matu-inĩ matikahane ta ndaraca ĩrĩa Mwathani ĩkĩragĩrwo na ndĩkĩraga Mwathani, matikahane ta mũberethi ũrĩa ũrutaga maĩ na ndũnyuaga mũthamaki wa matu-inĩ. Ithe witũ wathane kaba mangĩhunjia kiugo gĩaku Ngai, ona ũkĩmahunjĩrie mũthamaki wa muoyo, nĩgetha makona gĩa kũrũgamia mbere-inĩ yaku Ngai, nĩ tondũ baba witũ Jehova Ngai nĩ kũrĩ na rita rĩa mũndũ kũrũgamia wĩra wake. Awa mũthingu hĩndĩ ĩrĩa akarũgama mbere-inĩ yaku Mwathani akiuga nĩ ũyũ haha hamwe na arĩa waheire baba witũ Jehova, ndigana gũtĩ ona ũmwe tiga wa gwĩte Mwathani. Ũtũteithie ona ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli tũgakorwo tũrũgamĩte nao mũthamaki wa muoyo, tondũ nĩ ithuĩ wĩra ũrĩa ũmahete mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩmeke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ twagũthaitha, marathime baba witũ mahotanĩre Jehova Ngai bara ciothe na magerio mũthamaki wa thamaki, kũmahitha hitho-inĩ waku ũrĩa wĩ hinya mũno, kũmahotanĩra ũhotani ũrĩa wa magegania ithe witũ wa matu-inĩ, ona kũmairigĩra Jehova Ngai na rũirigo rũrĩa rũtangĩtũrĩkĩka nĩ thũ Mwathani. Kaba ya magegania ĩrĩa yumĩte matu-inĩ Jehova ĩtangĩtũrĩkio nĩ ũrĩa mũũru mũthamaki wa Isiraeli, nĩyo twametĩria Mũrungu mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩ mbere-inĩ yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩmenya baba we ithe witũ nĩ ũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya na nĩ ũhingagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo twakũhoya ihinda rĩrĩ tũgwetereire Mwathani ũke na hinya waku na ũhoti, nĩgetha tũkuone baba, ona nĩgetha ndũrĩrĩ ikũmenye makĩria ma mũno mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ mũini wa rwĩmbo nĩ arainire araiga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ithuĩ tũtirĩ na nganja nawe mũthamaki, nĩ tũĩ wĩ Ngai wa ma tondũ nĩ woheanĩte ũhoro wa ma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki. Nĩ tũĩ wĩ Ngai mũthingu tondũ nĩ woheanĩte ũthingu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ baba. Nĩ tũĩ wĩ Ngai mũtheru tondũ nĩ woheanĩte ũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩkĩo tugaga wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩguo ũhunjagio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Kĩreke maũndũ macio matewerũhĩre werũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩgũtĩĩa mũno baba na tũgĩgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkiugaga we wĩ mũthamaki na wĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ wega ihinda rĩngĩ rĩa kinya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkaribisha ndungata ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha igũrũ rĩtĩkĩre kwarĩria maroho maitũ na ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ yarĩrio nĩ Ngai ithe Ngai roho mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ nĩ tondũ wa wega wake, na tugĩrĩrie Jesu witũ nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kinya
rĩa kũingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩgongona gitũ kĩa Njatha-inĩ, na Ngai amũrathime. Andũ arĩa me kũraihu mũno, korwo no mokoke haha ũguo makuhĩrĩrie haha ũguo, nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe nĩ wega, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Facebook, YouTube, na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku, ona nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Watũma tũgomane kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata yaku Pastor Lucy na Pastor Monica, arĩa othe mekũnyitĩrĩire wĩra ũyũ Mwathani, ona ini arĩa twĩ nao mũthamaki wa thamaki, ona arĩa tũgomanĩte nao mũthenya wa ũmũthĩ me guoko-inĩ gwaku, ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari, Ngai kĩgongona kĩama e guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio mũthamaki nĩ gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Rathima ciana citũ, rathima athuri aitũ, rathima atumia aitũ, anake aitũ ona airĩtu aitũ, tũhĩĩ twitũ ona tũirĩtu twitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri matiganĩte, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũhete mwena-inĩ wa online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova, maririkane, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mũtikuga ameni wega? Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ tondũ nĩ mwega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Ona rĩu mũtirĩ mũrakuhĩrĩria, ndenda mũkuhĩrĩrie biũ, mũkuhĩrĩrie biũ haha ũguo mbere biũ, haha ũguo tairo-inĩ ici arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa Njatha-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na ndũkaigue thĩna gũkuhĩrĩria tondũ nĩ ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. One ũguo rĩu mũkuhĩrĩirie hau nĩ hega na nĩ mũkuoneka wega. Ainithia a nyĩmbo nao magaikara meharĩirie, tondũ tũtikũina nyĩmbo iria tũhũragĩrwo online. Nĩ inyuĩ mwĩna jukumu ĩyo. Hĩndĩ ya rwĩmbo yakinya mũgakorwo mwĩ ready, mũgakorwo mũtegũte second ona ĩmwe, tondũ twĩ mĩtambo-inĩ rĩu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Mũkĩrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa twĩ nao nĩ mwageithĩka? Arĩa marĩ mĩtambo-inĩ nĩ njũĩ nao nĩ mageithĩka, na arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ njũĩ nĩ mageithĩka. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ nĩ ũkaga ũgacenjia, na ũndũ nĩ ũkaga ũkagarũrũka, na ũndũ nĩ ũkaga ũgaikara ũrĩa mwene wĩra arenda na ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na inyuĩ maũndũ matiganĩte, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũgakorwo tũkĩaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tũtiĩgarũra ngumo ya Jesu Kristo na tũtiĩmĩcenjia. Nĩ tũkoretwo na inyuĩ no tũtiĩrĩgĩte gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra. Wĩra wa Ngai ũgayagwo ũrĩa ekwenda na ũrutagwo ũrĩa ekwenda nĩ tondũ nĩ Ngai. No tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ,
nĩ ndĩretĩkia na mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩho, tondũ kwarahũrwo tũkwarahũrwo nĩ Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũthomete kũguũrĩrio 10 na tũkarĩkia, na rĩu nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, na ngwĩciria no ũririkane harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. No ũngĩkorwo akĩririkana? No ũngĩkorwo akĩririkana harĩa twakinyĩtie kũguũrĩrio 11? Njoke thimũ-inĩ nyone kana andũ akwa online nĩ mararirikana, acirika Ngai arĩa Ngai akoragwo atũhete, kana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa Ngai witũ akoragwo atũhete mwena-inĩ wa online. Bwana asifiwe sana. No ũngĩkorwo akĩririkana twakinyĩtie raini-inĩ yake ya kaigana? Ya 7, kũguũrĩrio 11. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatho George Kĩarie, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nigetha tũnyitanĩre wega rĩ, na nigetha tũtwarane wega rĩ, nĩ ngwenda gũcoka na thutha o hanini, na rĩrĩa ngana rita rĩa kana rĩa gatano gũcoka na thutha. No kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ kĩerũ mahinda marĩ mothe, na gĩkoragwo kĩrĩ na hinya mahinda-inĩ mothe. Ngeciria nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa kũguũrĩrio na 10, na nĩ twarĩirie na ĩgatũtũma kũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũtũma. Nĩ twarĩirie na ĩgatũtara ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũtara. Na no nyende ũngĩkorwo ndũrĩ na Biblia, ũhoe ũrĩa wĩna 2 akũhe, tondũ nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthoma na nĩ tũkwaria na nĩ tũgũcenjia mũkĩre wa mahoya ma hwaĩ-inĩ hanini, tondũ most of the time tũrĩkoragwo kĩgongona-inĩ na nĩ tũrĩkoragwo na ciũria irorio na igacokio, na Ngai nĩ egũtũteithia. No tũrĩkoragwo na mahoya direct kũhoera andũ arĩa marĩ na mabataro. Ũguo tũtikũrora mathaa mũno, tũkũrora wĩra ũrĩa wĩ mbere na mathaa marĩa twĩnamo na matukũ marĩa twĩnamo na mahinda marĩa Ngai witũ atũhete. Na tondũ ithuĩ tũtirĩ wabici ĩngĩ tũthiaga, wabici itũ nĩ ĩno. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ, tũhote kũruta wĩra ũrĩa tũhete na njĩra ya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũingĩ, ona ithuĩ tũtigatuĩke a kũrĩra Ngai witũ ng'ũrũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 ĩkĩrĩkĩrĩra, na no ngũcokera rĩngĩ na ndikũnoga, nĩ ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Johana, na tũmũĩ Johana wa kũguũrĩrio. No Johana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩngĩ gĩkũrũ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ibuku rĩa Johana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, etagwo Johana mwendwa. Nĩ aheirwo rĩtwa mwendwa nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, na nĩ ũmwe wa arĩa mananyarirĩka mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa metĩirwo nĩ Jesu Kristo. Na ti aingĩ mageragĩra ruo-inĩ matarĩ ngwatanĩro na Ngai. Ũguo ũkĩgerera ruo-inĩ no nginya ũkorwo wĩ ngwatanĩro na Ngai. Johana mwendwa ihinda rĩake rĩa gũtũũra nĩ agereire mathĩna-inĩ maingĩ, o nginya kũndũ aregagwo nĩ kanitha. Na kanitha wa mbere kũ reject Johana mwendwa warĩ kanitha wa Aefeso, na kanitha ũcio noguo acokirio nĩ aruka mahinda marĩa akorirwo arutĩtwo gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Andũ aingĩ tugaga gĩthima-inĩ kĩa Patimo, gĩthama-inĩ kĩa Patimo, na atwarirwo kũu ang'athĩria gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mwĩ gũkũ mũkageithia kũndeithia kuga ameni. Mwathani arogocwo. Tondũ no rĩu ũrerorera mahoya ma hwaĩ-inĩ live no mamenyerete TV-inĩ, rĩu rĩngĩ no ũriganĩrwo nĩ kuga ameni na ndũkae gũcũnga. Mwathani arogocwo. Ũguo muge ameni.
mahinda maria mũrũ wa ithe witũ ũyũ aregire kũhĩa nĩ maguta, kiugo kĩa Ngai kiugaga kanitha ũrĩa warĩ kuo wathĩnjĩri Ngai wa mahinda macio nĩguo warũaga nake. Ũguo tũtikũrũo na ithuĩ nĩ Akalidei, tũtikũrũo na ithuĩ nĩ andũ arĩa matoĩ ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Johana arũirwo nake nĩ kanitha wa mbere, kanitha wa Aefeso. Mwathani arogocwo. Na nĩguo watũragwo tungatagwo nĩ aruka, na nĩguo watũragwo tungatagwo nĩ arutwo a Jesu Kristo mahinda marĩa atũmirwo kũrĩa gĩthama-inĩ kĩa Patimo. No kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩkĩrĩria wĩra wa kũguũrĩrio, tondũ kũguũrĩrio nĩ amĩandĩkire na thĩna mũingĩ mũno, nĩ amĩandĩkire na ruo rũingĩ mũno, na mũtige kũhehanĩra. Ĩyo nĩyo mĩheho yanyu. Nĩ tondũ nĩ athĩnĩkire na ruo mũno, ruo rũnene mũno akĩgerera thĩna-inĩ mũnene mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga o kanitha ũrĩa wamũingatire, kanitha ũrĩa ũkĩrĩirwo thĩinĩ waguo, kanitha ũrĩa athuri mekĩrire thaĩri na athĩnjĩri Ngai magĩkĩra thaĩri nĩgetha arugwo na nyũngũ, no ho acokire anyitĩtwo mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho nĩ andũ megwĩtwo aruka na arĩa angĩ. Na arũgama ndamaheire ũhoro wa kũguũrĩrio, ona akorwo nĩwe wĩrĩkĩrĩirie. Amaheire ũhoro wa ibuku rĩa Johana, akĩmera onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũthikĩrĩirie nĩ kũgega kĩagegire, nĩ kũmaka kĩamakire, tondũ ndathire kĩgongona-inĩ kĩu kwĩrĩhĩria ngerewerea ageretwo nĩkĩo. Ndathire kũrĩ athuri acio na atumia acio kwĩrĩhĩria ũrĩa ekĩtwo nĩ andũ acio. We athire kwaria na kũraha ũhoro wa wendo wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Mũtikiuge ameni. Ona arugĩtwo na nyũngũ aririe ũhoro wa wendo. Bwana asifiwe sana. Ona atwarĩtwo kũndũ kĩeni-inĩ, kũndũ gũtarĩ andũ. Na nĩ ũĩ maandĩko moigaga, ndirarikana handathomete wega no nĩ thomangĩte, nĩ itageragia no nĩ gwetha maandĩko macio wega. Gĩthama-inĩ kĩu kĩa Patimo kwarĩ nyamũ, na nyamũ iria ciarĩ nyingĩ kuo nĩ nyamũ cia thĩ. Ũguo atwaragwo akakue, atwaragwo akarĩo nĩ nyamũ icio cia gĩthaka. Na nĩ ho andĩkĩire kũguũrĩrio igũrũ rĩa mathĩna macio mothe. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gĩthama-inĩ kĩa Patimo nĩkuo igũrũ rĩa hingũkĩire. Rĩrĩa waikio thĩna-inĩ na rĩrĩa waikio ruo-inĩ nĩho igũrũ rĩhingũkaga igũrũ rĩa mũndũ wa Ngai. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ na rĩrĩa wĩ rũtĩ-inĩ, rũtĩ-inĩ rũu wĩ thĩinĩ wa ruo, hau nĩho Ngai witũ akũhonokagĩria, na nĩho hinya wa Ngai witũ wonekanaga. Johana nĩgetha ahonokio thĩinĩ wa gĩthama-inĩ kĩu kĩa Patimo, ahonokagio nĩ tondũ wa kanitha wa Aefeso kĩũmbe. Mwathani arogocwo. Nĩgetha agacoka kuo athiĩ akore ariũ na arĩa ithe witũ arĩa atigire, na arĩa mamũkagĩrĩra, na arĩa mamuorotaga marĩ ona thayũ, amere tũrai mwendanĩte nĩ tondũ wendo nĩ wa Ngai. Tũrai mwĩ ngwatanĩro nĩ tondũ ngwatanĩro nĩ ya Ngai. Na oima hau arĩkia kwaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, onei wendani ũrĩa ũnenehete, athire agĩtaranĩrio hamwe na arĩa manahurũka na hamwe na arĩa manakua marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rĩu maandĩko magĩgĩtwĩra kana magatwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 8 nĩgetha ũnyite wega harĩa tũkinyĩte, na tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa 11 kamũra-inĩ ka 7 na ga 8. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau, kahingũre, ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ iherithia rĩa meciria na rĩa muonere wa maũndũ. Agĩathwo nĩ mũgambo ũrĩa aiguire woima igũrũ, na mũgambo wa kuuma igũrũ woimaga kũrĩ araika Ngai, woimaga kũrĩ Ngai we mwenyewe, ũkĩheo mũrũ wa ithe witũ Johana, na ũkĩheo ndungata ĩno ya Ngai, ĩgĩathwo na ĩkĩonio maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akiheo uhoro wa kabuku, akirwo thiĩ ũkaiyũkie. Kũiyũkia nĩ kuga kwamũkĩra. Thiĩ ũkoe kabuku gaka. Thiĩ ũkamũkĩre kabuku gaka. Kau kahingũre ge guoko kwa mũraika ũcio. Na mũraika ũcio kĩmũrora rĩ, reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha andũ a Ngai manyite. Nĩ ta mũndũ ũrĩa mwetigĩrĩte mũno mwĩ ciana nyinyi wetagwo mũthecaitu. Ewe nĩ oimĩte ũmuonete? Nĩ wonete mũthecaitu? Na oimĩte naku? Bwana asifiwe sana. George Kiarie mũthecaitu oimĩte kũ? Na onekaga ũtukũ hĩndĩ ĩrĩkũ? Na nomenya nĩ aciari marĩ ogĩ nĩ matũmakagia. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ wamakagio kerwo nĩ ũgũtũnganwo nawe nĩ mũtheca nĩgetha ndũkae gũcererwo na ndũkae gũtukĩrĩrwo. Ũmũthĩ ũno ũngĩra mwanake waku nĩ egũtũnganwo nake nĩ mũthecaitu, egũkwa ngũmũtheca tũhiũ twa etĩkio na niĩ ndĩ njamba. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtigĩra. Anga hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ twatongoragio nĩ roho wa guoya mũno. Mũndũ ũyũ mũraika ũyũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agakinya thĩ arũngie na agakinya iria rĩrĩa inene. Mũndũ ũcio igana atĩa? Ti mũndũ mũnene. Na ũmenye mũndũ aramuona na mũndũ ta njĩrai atĩrĩrĩ, Johana we iganaga atĩa? Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo arerwo mũraika ũyũ wa Ngai akinyĩte thĩ na agakinya iria rĩrĩa inene, githĩ ti kuga nĩ mũndũ mũnene mũno nginya na gũtagania magũrũ nĩ mũndũ mũnene? Na rĩu mũndũ ona ũngĩtagania magũrũ kuma haha nginya haha no ũkinye harĩa? Na ũrerwo woe kabuku kau anyitĩte na kĩ? Ũguo onake rĩ nĩ anenehagio nĩ Ngai, onake nĩ aramagio nĩ Ngai, tondũ maũndũ marĩa ekaga rĩ nĩ maũndũ matarĩ ma kawaida. Na gatagatĩ-inĩ ka arutwo a Jesu Kristo gũtirĩ mũndũ wohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma matukũ marĩa tũrĩ ta Johana. Na nĩwe ũringithanagio na Danieli mahinda ma mũthamaki Dario na mahinda ma mũthamaki Nebukadnezaru na mahinda ma mũthamaki Belisazaru. Mwathani arogocwo. Agĩkorwo nake nĩ ahĩtũka ikĩro cia thĩnjĩri Ngai, nĩ ahĩtũka gĩkĩro gĩa gũkorwo arĩ mũrutwo oywo nĩ igũrũ, atwarwo igũrũ, no nĩ igũrũ rĩothe ũrĩa rĩtariĩ. Tondũ kũguũrĩrio aiguĩgĩtwo kũguũrĩrio arĩ toro. Haha ũnyite mũno, nĩ kũguũrĩria guũrage, nĩ cioneki onaga, cioneki itathiraga, cioneki cionagwo ciĩ nditũ mũno, na iroto cionagwo ciĩ nditũ mũno, no nĩ Ngai wacirekagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mũthenya nĩ tũthomire tũiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahiũhagia mahoya kũringana na rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ, na ruo-inĩ rũrĩa ũrĩ thĩinĩ waruo, na ũritũ-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai nĩ ahiũhire kwĩguũrĩria Johana tondũ wa kũrĩa aikĩtio. Ngai nĩ ahiũhire kwĩguũrĩria Johana na kuonekanĩra Johana kũringana na ũrĩa athinĩkanĩtio. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra anengere kabuku kau. Nyũrona hata he mũndũ wĩna guoya. Ĩno ũrĩ woimĩrĩrwo nĩ mũraika haha? Bwana asifiwe sana. Ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika tiga ũguo mwĩtuaga arũmeki na atumiaki. Aingĩ anyu tondũ matirĩ na roho wa ũguũrio na matirĩ na roho wa ũtaũku nĩ kũũra mangĩũra. Makiugaga nĩ ndaimono. Tondũ kwĩ hĩndĩ ikinyaga tũgakorwo twĩ rebo-inĩ ya atũmwo a Jesu Kristo rĩrĩa marĩ iria-inĩ. Ona Jesu moigire nĩ ndaimo, mona akĩgera igũrũ rĩa kĩ? Rĩu ũngĩona mũraika wa Ngai uge nĩ ndaimono ũmenye wĩ rebo-inĩ ĩyo kĩhonoko-inĩ. Na nganja nyingĩ gũthangania kũingĩ, tondũ Petero nĩguo amwĩrire akorwo nĩ we rĩ, nĩwona nake ndaramenya wega. Akorwo nĩ we njĩra njĩke atĩa? Njĩra njũke. Mwathani arogocwo. Ũguo Johana agĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio na ũrũme mũingĩ, akĩmwĩra nengera kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, kĩo karĩe ũkanine. Ona no wone tarĩ rudeness. Ngwĩra kiugo kĩa Ngai rĩngĩ no kĩoneke tarĩ rudeness. Nengera kĩrĩa kĩoya ũrĩe. Ithe rĩu ndũrarika hĩndĩ mwetanaga Lucy nĩ nyama. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire hĩndĩ ĩyo Lucy. Ũgĩtwo nĩ irio ci story mũkũrũ nyendete no mũgeithagia wamuona. Agwĩta Lucy nĩ nyama. Nĩ rudeness. Nĩ tũranyitanĩra. No nĩ rudeness ya ũrũme kũringana na wĩra ũrĩa he
uhetwo no hindi yo ya Pastor Lucy yagikoragwo ikiria irumi niki uranjitira ni rukuri ndiye kana mukorete hindi yo ithuĩ nĩtũkorete hĩndĩ ĩyo niĩ nĩndetagwo nĩ arĩa makĩrĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩndeihũragia mũno ndamoria nĩkĩ maranjĩta makanjĩra nĩ rũkũri na niĩ rũciũ ngerĩhanĩria ngoiga nĩ nyama Mwathani arogocwo na ndiũ nyama ithakagwo nacio nĩkĩ na nĩguo ci njega na nĩcio irutagĩrwo Ngai magongona haleluya. Bwana asifiwe sana. Agĩtĩkĩra kuoya kabuku kau no akĩrwo kĩo karĩe na watu agũkarĩa ũkanine Mwathani arogocwo no akĩrwo atĩrĩrĩ wakarĩa kabuku gaka rĩ nĩgegũkũrũrĩra nĩgegũgũthũkĩra kĩndũ kĩu nĩ kĩega kĩndũrĩrwo nĩgegũgũthũkĩra Mwathani arogocwo ũguo nĩ kĩndũ kĩrũrũ na nĩ kĩndũ kĩũru tarĩu ũngĩrwo kĩndũ ũngĩigua nyama nĩ nungu hau haitũ na harĩa ũguo gathanjĩ he mũthuri wathĩnjaga na nĩ tũmũkuhĩrĩirie mũno na mũtumia ũyũ wakwa na twaceraga na mwanake wake twarĩ intimate na kwao gũgĩthĩnjwo tũtiaingagĩra ngĩti no nyama cia nina thikũ 2-3 rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twahingũragĩrwo tũingĩre tondũ onao nĩ maremirwo nĩ kũni rĩu tũmũndũ tũtũ tũcerangaga kũu ũguo nĩtuo tũkũheo nyama nungu no niĩ nĩ ndarega ngama ĩno nungu ndikũrĩa tondũ nĩ ũraigua biũ nyama ĩyo yarutwo marakũhe nyama ĩyo ndĩkore no ngĩkaigua mũndũ ona cũcũ wanyu agĩkwĩra mũtikĩrĩa irio ici itikore ndũkanacirĩe tondũ agũtua dustbin atua nda yaku kĩ Mwathani arogocwo ona niĩ tarĩu ingĩkwĩra ndakũnengeraga ndathi gaka ũrĩe gatiko ukamenya mũndũ ũcio ndarakwendera maũndũ kĩ ndiũĩ kana nĩtũratwarana atĩ nyua gacai gaka gatikore ũcio nĩ mũndũ ũkwendagĩra maũndũ moru ona ndarakũhe cai ũcio na ngoro theru tondũ arenda ũnyue gatikore ndagatare hatha no menye arĩtaraga nĩ akũhe no akũheire gatigeke atĩa gatikae kũra Mwathani arogocwo na ndĩrona network ĩyo nĩ ta ĩna thĩna hanini ũguo nĩ mũkũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo kĩo karĩe ũkanine no nĩgegũkũrũrĩra nda no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ kĩo karĩe ũkanine na nĩgegũkũrũrĩra no kaingĩra thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku kiugo kĩa Ngai kiugaga erirwo gekũgĩa mũrĩo ta kĩ gekũgĩa mũrĩo ta kĩ haiya gekũgĩa mũrĩo ta kĩ ũguo Johana ahenereirio nĩ kiugo uririkane maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia akĩra Ngai wahenereirie na niĩ ngĩhenerereka. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ingiuga ndikwaria ũhoro ũyũ waku njiguaga ũkĩndũrĩra nda. Mwathani arogocwo. Na nĩho Jesu Kristo arĩirie arutwo ake akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ tondũ maũndũ marĩa marĩtio nĩ anabii a tene arĩa marathĩte maũndũ maya nĩ kwaria marĩtie no inyuĩ mũmonete na maitho na mũkamaigua na matũ manyu. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩgegũkũrũrĩra no ge thĩinĩ wa kanua gaku kabuku gaka kahana ta kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩ no kũ highlight ndĩra highlight nĩgetha tũthiĩ tũgĩcokagĩra nĩgetha tũnyite na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika ngĩrĩa ngĩnina. Ta njĩrai atĩrĩrĩ kĩndũ kiumĩte kwĩ mũraika no gĩkorwo gĩ kĩndũ kĩũru ũguo na akarĩaga na mũkoroko akarĩa narua nine tondũ koimĩte kwĩ mũra. Taririkana mũndũ wa Ngai wetagwo Petro kwĩ hĩndĩ onirio kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo akĩrwo nĩ Ngai akĩringithio kĩgunye nĩguo maandĩko moigaga agĩkorwo toro akĩreherwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama kĩna nyamũ cia mĩthemba yothe na ũhoro ũcio no tũthomete handũ hau rĩ angĩkorwo gĩtama gĩkĩ kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe rĩ na nĩ nyama rĩ nĩtugei atĩrĩ harĩ njagathi ugai amen kana nĩkĩ kĩngĩ gĩakĩrĩ ho ithe ti nyamũ cia mĩthemba yothe harĩ njagathi nĩ rĩagwo nĩ mũndũ
Reke tutige kuga harĩ ndinoho, no nĩ harĩ ndahi. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mbũri, nĩ harĩ ng'ombe. No rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ areheirwo akĩrwo arĩe, akiuga niĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu kana kĩndũ kĩmugi. Mwathani arogocwo. Ũguo nginya na thungura ciarĩha. Na haha nĩho andũ arĩa mendete kũrĩa mũno meihũragia makĩaria ũhoro wa ngũrwe, makoiga na ngũrwe yarĩha. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana bara nĩ yathirire ya Kristiano na ngũrwe. Kwanyu nĩ yathirire? Ĩrĩ okuo? Kanitha nĩ ũndũ wa kwenda kũrĩa rĩ, ũtũragia bara na ngũrwe. Na ndũngĩ tondũ kũrĩ marenda kũrĩa na kũrĩ matare. Korwo ũrĩa marũagĩra ngũrwe nĩguo marũagĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ithuothe tũngĩrĩa Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo. Ngũrwe nĩ njega kana nĩ njũru kũrĩa? We nawe tondũ ũkĩrĩ o Mũkristiano tao. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ bara ĩkoragwo kuo na makanitha, na nĩ bara ĩkoragwo kuo na andũ arĩa metĩkĩtie, no nĩ tũkũmĩtuithania ihinda rĩtarĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ũguo mahinda marĩa rĩrĩa kĩnina, kabuku kau gekanua kacama gataũkĩ, narĩkia gũkarĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩrũranda, akĩrũrĩrwo nĩ nda. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. Ũguo rĩ, ũrũrũ ũyũ wekagĩrwo thĩinĩ wa nda ya Johana nĩ ũrũrũ wa ũrathi, nĩ ũrũrũ wa kiugo kĩa Ngai, na ũrũrũ wa kũũmĩrĩria ruo totia. Bwana asifiwe sana. Na ũrũrũ wa kũũmĩrĩria ng'endo iria ciothe egũthiĩ. Akĩrwo tondũ rĩu Johana nĩ womĩrĩria rĩ, na nĩ wagĩa kĩndũ kĩrakũrũrĩra thĩinĩ wa nda yaku rĩ, no nginya ũcoke kũrĩa matũũra-inĩ ũkarathe rĩngĩ. Na itũũra rĩrĩa kinyire rĩa mbere rĩarĩ rĩu rĩa Efeso. Mwathani arogocwo. Akĩrwo no nginya ũcoke ũkarathe rĩngĩ maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ. Ũguo rĩ, ndathikagĩrĩria ũrĩa athamaki maroiga, aririkana ũrũrũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nda yake. Ndathikagĩrĩria ũrĩa ndũrĩrĩ nyingĩ iroiga, aririkana kĩrĩa rĩithĩtio nĩ mũraika wa Ngai na kĩrĩa ameretie na gĩgatuĩka gĩa kũmũrũrĩra. Ugai ameni. Tũgĩkinyia hau, akĩrwo athiĩ akarathe rĩngĩ. Nerwo athiĩ akarathe rĩngĩ, erirwo akarathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ. Ũguo nĩ twĩhokeirwo kũhunjĩria nginya athamaki arĩa meigweta. Nĩ twĩhokeirwo kũhunjĩria ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ twĩhokeirwo kũhunjĩria andũ a mĩario yothe, tondũ kĩrĩa tũmeretie gĩkanua rĩ, nĩ gĩcama mũno ta ũkĩ, no gĩakinya ndũngĩaga gũkĩaria rĩ, gĩkũrũragĩra ta Jeremia. Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wa maandĩko-inĩ mothe ma Ngai, kiugo gĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ gĩkoragwo gĩkĩhinga kana gĩkiuma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11, hau nĩ twarĩkirie na nĩ tũthomete ĩno 11 nginya kamũra-inĩ ka 7. Na rĩu nĩ ngwĩhoka Ngai nĩ egũtũhe mahinda mega nĩgetha tũrĩkie ibuku rĩrĩ, tondũ wa ũritũ ũrĩa wĩkuo, nĩgetha andũ memenye na andũ metaũkwo. Maandĩko moigaga Johana o ũyũ arĩkia kwĩrwo athiĩ akarathe rĩngĩ na athiĩ akarie maũndũ marĩa makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ, akĩnengerwo mũrangi. Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete, ndĩramaria ũguo nĩgetha tũririkane. Ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Bwana asifiwe sana. Ĩtarĩu kanitha wa 44 Pastor Monica wĩna andũ aigana? 100 to 150. Gũkũ Pastor Lucy tũkorwo tũrenda igana. Ndũrĩ wakorwo na namba. Ngai nĩ atũteithie.
Tatarai muri andu igana. Tajoera na beo. Ni andu igana mekuo. Tokwana tutikinyite 10 20. Nitukinyite 20. Tuli andu 30. Taruta hari andu igana ria 50. Na hindi ndutarite andu ajathaini. Na ndutarite andu akawangware. Na ndutarite andu makanitha maria mangi. Nikio Johana nengerirwo murangi akirwo andu aria mari hekalu aria marathaitha ri ni anyinyi muno gukira na mbere recirio. Andu aria marahoya Ngai na manaroho ri ni anyinyi muno. Akirwo umagara gicoka nginengerwo murangi wa guthima uhana taruthanju ngirwo atiri ukira ugathime hekalu ya Ngai ona kigongona nakio na ugere aria mareka atia aria marathathaia Ngai kuo. Bwana asifiwe sana. Andu aria mathathayagia Ngai ni anyinyi muno. Andu aria mahoyaga Ngai na manaroho ni anyinyi muno. Na andu aria merutagira uhoro-ini wa mahoya ni anyinyi muno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Johana akirwo kirothi ugathime hekalu ya Ngai. Tondu hekalu ya Ngai ni tiganeirio. Hekalu ya Ngai andu aria marathaithana kuo ni anyinyi muno. No ria oneka na ringi agioka kuona Reverend. Ona kihoya hoyaga arorete kana ni aroima na kana ni oka hingite ritho rimwe. Na ni kuri andu matoe kuhinga ritho rimwe. Tageria kuhinga George ni kuhinga ritho rimwe. He my brother tweraga hinge ritho rimwe etagwo kanjekaga o. Ni ari ukaha ndimwire hinge ona muthu ndari amenya kuhinga ritho. Bwana asifiwe sana. Maikaraga mahingite ritho rimwe uguo. Maigua ngari ya ruruma magacomoka tondu matigukite guthathaia Ngai. Megukite guthathaia mundu wina mwiri na thakame. Megukite nigetha mone bishop. Megukite nigetha mone reverend. Megukite nigetha mone pastor. Johana akinengerwo murangi na murangi uyu akirwo ni wa guthima na watarie taruthanju. Murangi utarie taruthanju ni murangi na ni muthigi. Mwathani arogocwo. Ni ruthanju na ni muthigi. Akirwo uyu niguo kuingira naguo hekalu na akirwo ukira uthi ugathime hekalu ya Ngai na ni ugukora githimi kirio kuona kuo thiini wa hekalu ya Ngai ni kinyinyi muno. Aritwa Jesu Kristo mari 12. Mwathani arogocwo. Na gatagati-ini nginya kaya 12 ni hari no muhithitwo ni daimono. Gatagati-ini kandu aria mari thiini wa hekalu aria Johana erirwo athii agathime no kuri amwe arekia daimono. No kuri amwe mahithitwo ni Saita. Na ni kuri angi makomokite kuona andu na nikio itumaga wone ni kuri ona andu magegaga hekalu-ini tondu mena ihinda ria kugega. No ni kuri andu matatindanagirira ateingira thiini wa hekalu-ini ya Ngai tondu wa murangi uyu wanengerirwo muru wa ithe witu Johana akona ingiuka kurio ngugirite ki ningwaga kuga ngugirite ki. No tondu njukire guthaitha Ngai ndigukite ni tondu wa bishop githire. Ndigukite ni tondu wa reverend. Ndigukite ni tondu wa pastor Lucy kana pastor Monica. Ngukite kumathia Ngai wakwa. Mundu ucio ndungimuthengia hau. Andu tacio ni magire. Na andu aya nio mundu gwitwo Johana atumire kigongona ta giki thiini wa kuguriria inyanya. Bwana asifiwe sana. Riria take tucoke thutha hanini nigetha andu aya Ngai manyite. Ungithoma thiini wa Johana 8 uhoro wa muraika uria wamethurire gatembe ka muhura karia ka mugwanja. Muraika umwe uthikiririe muno tondu tugithomete no kugweta ngugweta arugamite kigongona-ini ta giki na gatembe karia anyitite kari na ki tigai kuiyira tondu ndona inyuothe mwacoka mandiko-ini niki kari nakio. Bwana asifiwe sana. Gacuri karia anyitite kari na ki na ufumba thiini wako kaihurite. Higai Biblia. Aya othe ni andu akuiyira. Gacuri karia muraika uyu anyitite marakara-ini maria Ngai witu arekereirie thi. Gacuri karia anyitite kaiyurite ufumba. No ufumba ucio
ukirwo tukanio na ki na mahoya mandu aria thingu anga nĩ tũgũthoma tarekei tũthome tondũ andũ aya Ngai nĩ mekũrĩrwo nĩ ndona ta harĩ ageni. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra, rĩu twĩkũguũrĩrio inyanya. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu ya thaa. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre. Mwathani erogocwo. Mahoya ma arĩa amũre tũtingiuga nĩ aya maitĩrĩirio maguta. We no ũkorwo wĩ mwamũre nĩ Ngai, we no ũkorwo wĩ mũtherie nĩ Ngai, na nĩ ũtuĩtwo mũthaithani, nĩ ũtuĩtwo mũhoi, nĩ ũtuĩtwo mũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai, no kamũrĩrwo wĩra ũrĩa Ngai witũ akwĩhokeire. Ngwendaga twarie ũhoro wa gacuri gaka nĩgetha tũcoke na harĩa. Gacuri gaka rĩ, Bwana asifiwe sana, ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba rĩ, anengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo wonganĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, atĩ nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Tathikĩrĩria kamũraini ga ithano karĩa gatũma tũcoke na thutha. Nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ, gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwaki waitirwo kũ? Igũrũ rĩa kĩgongona nĩ gĩaitĩirwo mwaki na nĩ kĩrutĩirwo magongona maingĩ mũno, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maroima kĩgongona-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩgambo ĩrĩa ĩroima kĩgongona-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka marurumĩ marĩa maroima kĩgongona-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka heni iria iroima kĩgongona-inĩ, nĩ igongona rĩrutĩkĩte. Araika othe makĩhurunjũka, na araika othe mahurunjũka, o mũndũ agĩthiĩ mwena wake. Mũraika wa gũthiĩ maaĩ-inĩ agĩthiĩ maaĩ-inĩ, akĩrũgama eharĩirie erwo akinyũkie maaĩ hani mehie thĩ. Mũraika wa gũthiĩ huho-inĩ agĩthiĩ huho-inĩ, agĩikara eharĩirie nĩgetha erwo akinyũkie rũhuho hanini, tondũ marakara ma Ngai nĩ maingĩ na nĩ maingĩ na nĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Mũraika wa ngwa na marurumĩ na heni onao magĩikara meharĩ, no igongona rĩtĩkĩrĩkĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Igongona rĩrĩ rĩrutĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Araika acio mũgwanja arĩa marĩ ho moire macoro macio mothe mũgwanja makĩharĩrĩria kũmagambia kana kũmahuha. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo Johana no kuonia areka atĩa? No kũguũrĩria areka atĩa? Haiyai nĩ tũratwarana. No kũguũrĩria areka atĩa? No kũguũrĩria areka atĩa? Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũraika ũtekũhuha coro wake. Mũraika wa rũhuho no ekũhuha coro wake. Mũraika wa mbura no ekũrekereria mbura. Mũraika wa heni no ekũrekereria heni. Mũraika wa ngwa no ekũrekereria ngwa. Mũraika wa gĩthingithia niho ndamwĩrire nĩ gũkũgĩa na ithingithia cia thĩ, na nĩ igũka na hinya mũingĩ mũno, na ithingithia itionũhaga bũrũri wothe. No thikĩrĩrie mũno. Ithingithia cionũhaga matũũra marĩa mũraika erekera, no gĩthingithia no kĩonũhe itũũra rĩrĩ rĩothe rĩa njatha-inĩ rĩethwo rĩage. Gĩthingithia no kĩingĩrĩre itũũra rĩa Membure, mugage kũrĩa gwetagwo Membure, na harĩa gĩthingithia kĩa Ngai gĩa kũnina kĩahũra hatiakĩkaga rĩngĩ, na mũgatuĩria. Hangĩgakĩka nĩ mĩaka ĩngĩ mĩingĩ. Ona nekuo matitinda magetha mataitũdi makiuga ploti yakwa yarĩ ha, tondũ nĩ Ngai wahũthia tĩri ũcio na ũhũthagia nginya kĩhumo kĩaguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa Ngai onũha hatirutĩkaga wĩra. Harĩa Ngai athũkia nĩ athũkia.
araika aya othe makierekerio o mundu gituri giake o mundu gituri giake tukiaria horo wa ithingithia ni turonire kundu tataki gukihurwo na ithingithia kada tutionete. Bwana asifiwe sana. Wira ti muthiru iro cio muriganitie wira ti muthiru na ndamukanirie mitugo miuru ya kuhoyaga ati Ngai twakuhoya twaregana na ithingithia cia ngoma. Saitani ndari hinya wa kurekereria githingithia. Saitani ndari hinya wa kurekereria ruhuho. Saitani ndari hinya wa kwarahura mai mombuke moke marorete na kuria mari. Ndari hinya ucio. Saitani ni maheni matheria koragwo namo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni turatwarana turi o hamwe ni mukomire. Bwana asifiwe sana. Saitani ndari hinya wa kuruta wira ona omwe. Uguo akirwo athie akagere andu aria mari hekalu. Na tondu hekalu ino ni ya Ngai ri ni mioyo igana yendete Ngai. Ungika ithabu ri andu aria tukoragwo nao ni kumakongi maka. Ungikora we niwe wendete Ngai wiwi acio angi mokaga ni mabataro mao. Acio angi mokaga ni maruo mao. Acio angi mokaga ni mathina mao. O mundu kuri undu uria umutwaraga kanitha. Johana akirwo na akinengerwo murangi wa guthima uhana ta ruthanju. Akirwo kiroga thime hekalu ya Ngai ona kigongona nakio. Uguo Ngai nioi ni kuri na kigongona. Tari kigongona giki gia Theophilus ni kioikaine matu-ini na Ngai ni akioi. No Johana korwo ni ihinda riria aratumwo oke kuri ithuĩ ihinda ta riri mungimaka muno. Mungikora andu aria me mathaithana-ini maria mama ni umwe kana eri. Kwi hindi imwe tukiambiriria kanitha uyu waihurire muno tondu andu ni mathiaga na mwito wa mundu gwitwo Gideoni. Na mwari wa ithe witu Reverend Lecho ni omagiririo ni ahunjia makamwira mariria urihingura kanitha toiga kuhingura tukagwa kuuta mba. Ngimwira macio ni maheni. Gutiri ona mwoko ni hari ona mwori wona. Gutiri ona mwori woka. Ari othe moigaga na makahura thimu twetereire na manama tuigue ni wahingura kigongona tugoka tene na ciana citu na atumia itu ona cucu twahota kumeta ni tukametana ni mahe. Hekalu iria yama ndiendetwo ni mundu wina mwiri na thakame. Mwathani arogocwo. Ndititwo ni mundu wina mwiri na thakame. Korwo ni ihinda riria Johana akinengeragwo murangi uyu umuthi uyu angiuka angikora kanitha ni uihuraga Sunday tondu andu matire na kundu gwago angi matire wira angi me ofu na angi mena mabataro ma mithemba na mithemba. Uguo mundu okaga kanitha ti nigetha thaithe Ngai. Tuhanirie atumia aria akuru mathiaga thibitari kuona ndagitari aruthiria ndagitari ndirica-ini agacoka akoiga ni nyonire ki. Andu aria marathaitha Ngai na mana roho ni andu anyinyi muno. Andu aria marahoya Ngai uria we ni andu anyinyi muno. Bwana asifiwe sana. Andu aria me kigongona-ini ni tondu wa magongona maria mo ni andu anyinyi muno. Riu hindi iyo kwaihurire muthenya umwe Reverend akija umuthi tuonekanirwo muno. Ngimwira niwona andu aya Ngai arona andu atano aria mokite ni tondu wa kiugo giake. Kanitha wina andu makiria ma 200 uge ni andu atano wa Ngai. Ngimwira acio ni o Ngai arona. Angi mokire kuona mutumia ucio hunjagia mwena uria. Angi mokire kuona muthuri wake uyu mugacu magego meri ma mbere. Angi mokire kuona kana ni murikitie kanitha. Angi magiuka magitucambia tukate ni twiho twekirite twa mbere. Twathire ku twina Pastor Monica o tuko prayer center makiuga ati ai agatire wira na tukate ni turia mekirite ni twathate. No mokire kigongona tanjira atiriri mundu agiuka guthima andu aya na murangi uyu na ruthanji ruru ri andu acio me mahoya-ini. Angi magiuka makiuga kuguo na tutingiikara kwa Reverend Lecho tutingiikara kanitha tondu tigukoroge
tukoinaga tukanyita atia katiguo. Bwana asifiwe sana. Makiuga tumire kuu na ni kanitha, tumire kuu na ni kanitha tuhana rukungu. Ni kanitha uriku ucio? Bwana asifiwe sana. Andu matarahota nginya gukoroga kanitha acio ni a Ngai. Ona wewe na ithe ndugwitikia ona nima. Girio nae to wethe kanitha uria wina tairo. Ona ekorwo niwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makiaria uria mekwenda, makiuga uria mekwenda. Bwana asifiwe sana. No mokire thiini wa kigongona kia Ngai uguo mekwendaga makore marirwo carpet ta president, maigirwo dispenser ya mai haha ta kwao tariguo maigaga. No mugambo uria mekuiguite kuria riera-ini ri, moka kigongona-ini kirambiriria ri, makiuhuthia, makiunyarara na makiona ta gutari Ngai. Mwathani arogocwo. Na tukirwo atiriri iyo atutikane mugutobora mwaka uyu mwina thina muingi muno, turorete kunina 10 o tukiragwo tutigutobora mwa. Bwana asifiwe sana. Uguo andu mokaga na maundu matiganite, na nikio wonaga haho na andu moka haha mbere ni ndiraragira maho-ini ni nyonaga ngicobu njugire nguka gukuona live ucio kire kuona Ngai, okire kuona bico angioka kugerwo ri na kamurangi na ruthanju ri ucio ni ahituka mathaithana-ini. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo kanitha na ikiona marutaga uira mehari. Mwathani arogocwo kanitha. Ni ndiraragira Theophilus TV na ningenagio ni Reverend Lecho twarutanirie nawe o riria wari murimo uri ungi. Ndoiga ngugwetha tondu hindi iyo ndiakuonaga na riu ndirakuona na maya makwa marira. Ndamenya ngwirehe guku nguone wega live ukamenya ucio ndegukite kuona Ngai, egukite kuona mwari wa ithe witu, ugakunya mahiga na ugaki. Bwana asifiwe sana. Johana ni akuona mundu haha. Bwana asifiwe sana. Ni akuona mundu. Nikio kiratuma erwo thie kigongona-ini, ndakerwo uthie nginya hekalu-ini ya Ngai tondu gutiri andu marathaitha, andu mathiite kuona iundu. Agimo kanitha witu tareke inde mwire kanitha uyu ni wa kirathimo. January gutire kanitha uihuraga ta uyu. Kwanja ndore ciana ciao cieka 8 makinyaga tene, na college makinyaga tene. No twirie rigu kinya mweri wena tugukorwo tutari na acirika watu tigukona wira mwiki. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu aroka ni thina wa nao karia mbere amekaga shua ni akugeithia, ria keri ria gatatu agakurutira wira, ria kana gakwira woi kana gakwa ni karaingatirwo mana nie ndiroigire ndithomaga guku tondu guku kwina Ngai uria wa ma, no ni Ngai wa kurihira ciana thuku. Bwana asifiwe sana. Tutegagwo we Bwana asifiwe sana. Gukiaga mundu thiini wa hekalu-ini ya Ngai ni gukuoneka andu marathaitha Ngai na manaroho. Thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni gukuoneka andu marathaitha Ngai na manaroho. Na igongona ni riarutirwo ni muraika uria thiini wa kuguririo inyanya, mwaki ukiuma na iguru ugicina gacuri kau ga thahabu na kari na ufumba watukanitio na mahoya ma andu aria amure, akiuguthithia thi kigongona-ini pa muraika akigua mugambo wake. O muraika akigua mugambo na riu igongona rigitikirika. Ngenda kuria atiriri weri. Bwana asifiwe sana. Tari weingi ona re mararara guku tareke huthire Pastor Lucy tondu irakara to kwa aroka kurara tondu ni mahitanitie na mwana wake umwe. Riu ambe heherere stress. Bwana asifiwe sana. Aigene stress marore. Wona ndugu kuna slippers ita iria cia jeri hunyuku na uthie withambe we ndugakomie utethambite, ugakora mundu ucio ri ni stress yareka atia. Mwathani arogocwo. Tarorocio muriganite kana na slippers. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy tiga kugucia maguru ma mundu. Ni stress yarorera tondu ni kuratangathirwo kanitha kwina maho. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia tukorwo turumirire Ngai uria we, tukorwo tumite thutha
Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩgongona nĩ kĩrathimwo. Hekarũ ya Ngai nĩ ĩrathimwo. No menye hekarũ ĩrĩa nene ya Ngai nĩ mwĩrĩ ũcio waku. Tondũ mwĩrĩ ũcio nĩguo thugundaga ũru, nĩguo thugundaga mbara, na we nĩ ũĩ kana ũkire nĩ tondũ wa Ngai kana ũkire nĩ tondũ wa stress. Angĩ haha na nyũmba ikĩrĩ hinge. Nĩ kwahingũrwo kanitha kũhoywo thikũ ithatũ. Landlord gũkorwo kano. Bwana asifiwe sana. Umenye Johana agĩũka we gũkũhĩtũka ha. Tondũ we nĩ landlord ũrĩ. Kwanja ta mũthenya wa Friday. Ndĩra andũ aingĩ maroka Saturday rũcinĩ. To nao makĩrĩo andĩke. Nĩ ũkuona ũrĩa gũkarara andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga nĩ kũrutana tũrarutana. Tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũrehi. Tareke ngwĩre ona angĩ makĩnogagio na itanda ciao. Ũkona ũkenie mũtara. Wanogio nĩ irio cia mũciĩ. No rĩu we tondũ wĩ mũhonoku ũgoka kani. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Hallelujah. Atĩ ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Ngĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ta njĩra kana we nĩ ũkuoneka woka gũthimwo. Angĩ mokĩte nĩ tondũ wa maũndũ mao personal. Na maũndũ personal ndũbatiĩ niĩ kũnengera, niĩ ndiabatara kũmenya thiri ciaku. Nengera na mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We ũkĩte nĩ maũndũ maku personal. Bwana asifiwe sana. Angĩ mokĩte nĩ maũndũ mao ma thiri, moke manengere mũhunjia. Na mũhunjia ndarĩ na ũteithio waku. Mũtungatĩri ndarĩ na ũteithio waku. Jesu Kristo nĩwe wĩna ũteithio waku. Mwathani arogocwo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe wĩna ũteithio waku. Ithuĩ nĩ kũnyitĩrĩra tũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩ rĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩ ikarĩrangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Nĩ ikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Tũgĩthoma tũkĩigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Mwathani arogocwo. Aira aigana. Bwana asifiwe sana. Nĩ aira aigana metĩkĩrio. Na thĩinĩ wa hekarũ ũreciria kwĩna andũ anyinyi. No andũ arĩa metĩkĩrio no aigana. Andũ arĩa maheo roho wa gũthaithana nĩ andũ erĩ tu. Ta rĩu rĩ, he hĩndĩ tareke hũthĩre ndungata cia Ngai iria ciana tũtongoria. Nĩ twanatongorio. Nĩ ndendete Pastor Pius Mũirũ mũno. No wathiaga ũgakora ahunjia othe rĩ marenda kũhunjia ta Pastor Pius Mũirũ. Biblia inasema kuna nuru gizani. Ugeciria andũ nĩ megũkuma thu. Bwana asifiwe sana. Angĩ makĩenda gũkobia Margaret wa icio nĩ ndungata cia Ngai tingĩnjũria. Mwathani arogo nĩ kũrutana tũrarutana. Pastor Margaret Wanjirũ, the glory is, andũ othe magathiĩ na the glory is, na kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa nengeretwo nĩ Ngai ahande. Andũ othe makaruta wĩra wa mwĩgerekanio. Andũ othe makaruta wĩra wa gũkobania. Gũtarĩ mũndũ ũretĩkĩra kũrĩithio na kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe Roho wake Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũrute wĩra ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Tarĩu niĩ ndingĩkobeka. Tondũ rũcinĩ ngoragwo ndĩ mũũru, hwaĩ-inĩ ngakorwo ndĩ mwe. Nĩrĩ ndamenyire nĩ mũkobagia hunjia ngĩmenya naniĩ nĩ ngũtuĩka kĩriga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩgeria kũhunjia ta niĩ. Kana ũgerie kũhunjia ta Reverend Lecho. Ndũngĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana.
Ati na niĩ nĩngetĩkĩria aira akwa erĩ, aira erĩ tu marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makonia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tugithoma kamũra-inĩ ga kana, twakinyĩte kamũra-inĩ ka mũgwanja, ndĩracokera ũguo nĩ tondũ wa andũ arĩa tũnyitanĩire nao, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Andũ aya erĩ tero ũcio mũriganĩtie, ũmwe nĩ ũtheri. Ta mwĩre na hinya, mũndũ ũcio ũmwe nĩ ũtheri, no ũtheri nĩ Jesu Kristo. Mũndũ ũcio ũngĩ wa gũthaithana nĩ Roho Mũtheru. Ũguo ũngĩtongorio nĩ ũtheri na ũtongorio nĩ Roho Mũtheru, nĩ ũkuonekana hekarũ-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Watongorio nĩ ũtheri na ũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai nĩ ũkuonekana, na nĩ ũgũtaranĩrio hamwe na arĩa mathaithaga Ngai na mana roho. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraiguanĩra? Nĩ tũratwarana? Bwana asifiwe sana. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana? Ga gatano. Na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũru, mwaki ũkoima tũnua twao, ũkanina thũ icio ciao. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũru, no nginya oragwo o ũguo. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Ũngĩenda kũgera Roho wa Ngai ngero, mwaki umaga igũrũ ũgakũnina. Ndũkanorote Roho Mũtheru wa Ngai, ndũkanorote ũtheri wa Ngai ũrĩa wa ma, tondũ nĩ ũkwĩgerithia ngero. Ta rĩu harĩ mũtungatĩri ũmwe na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ, twatungataga nake kũrĩa itũũra rĩa Gathanjĩ. Mbara ĩkiuma, kanitha ũcio twatũraga rĩngĩ nĩ gwathitũkaga, no nginya wĩkĩre tũraba, tondũ nĩ gwathitũkagĩrwo tũmaũndũ tũtiganĩte, ũkona nĩ mwaguthũka we. Hĩndĩ ya mũguthũko ĩgĩki ĩgĩkinya, na yakinya rĩ, tondũ ndakĩrĩ o kuona ndonaga na ndarĩ mũgima, ti kwĩrwo nderagwo rĩ, mũtungatĩri ũmwe twatungataga nake, na nĩ wangũrĩire kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa gĩkũrũ, na Ngai amũrathime, marĩa atungatĩrie rĩ, nakĩo imĩte ciringi 50, na Ngai nĩ amateithirie makĩgũrire mĩeri 3. O Sunday mokaga na ciringi na thumuni, tondũ nĩ mĩaka ya tene, na rĩngĩ magoka nginya na 75 cents. Ciringi 50 ingĩgakinya, cioire mĩeri ĩigana cia kũgũra kĩrĩkanĩro, nakĩo imire ciringi 50. Ũmũthĩ ũngwĩciria kĩrĩkanĩro nĩ 1,000 na kĩndũ. Mũtumia ũmwe akĩrathũka harĩa, akĩmwĩra na werĩ arĩ mũndũ mwĩnyihia, ona ũmũthĩ ũyũ noguo atariĩ, ona Reverend nĩ amũĩ, na nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, ndarĩ maũndũ. Akĩmwĩra na werĩ, ndũgũtũrehera mboga icio ciaku kĩguoya gĩkĩ. Akĩmũgũthũkĩra, akĩmwĩra nĩ sawa, Ngai arondeithia. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ndararire, na kwĩ ũira ona ũmũthĩ ũyũ Gathanjĩ. Niĩ ngĩgĩcoka Nairobi, ndacoka Nairobi rĩ, na niĩ ngĩthiĩ na mĩaki ya Nairobi, ya ihunjio cia Nairo, na nĩ gĩcagi na nĩ kũrũri we. Mũtumia o hau akĩnjikia kiugo we, na akĩnjĩra nĩ tũkorwo na tũima nja. Atumia a kanitha ũcio marĩ ũru, metagwo meyohaga cuka magĩũka kanitha, na athuri makaiga mbokora harĩa. Mwathani arogocwo. Na mbokora ĩyo yaigagwo, nĩ ndĩũka na mũkwanjũ wakwa ũrĩa wangũrĩire na kũrĩa kwa Maathai ndĩmonie, yahandwo ũguo rĩ, ĩgekĩrwo ngũbia ha, gatiranio hau, na thigara igaikwo haha ngũbia-inĩ, makima moime makĩoyaga mathiĩ makĩnyua. Na angĩ no matigaga inya cia, makĩingĩra kanitha matiaingĩraga nacio, no ti kũingĩra mataingĩraga nacio, ciatigagwo harĩa ũguo. Maingĩra kanitha harĩa kona-inĩ nĩ hakoragwo handũ ha kinya kĩa mbaki, mwena wa thigara, mwena wa ngũbia na mĩkwanjũ. Akĩnjĩra nĩ tũkũrora na tũima harĩa nja, tũtiaroranire, to niĩ na niĩ ndoima first rĩrĩ,
na hau thutha rĩ ndahungurĩire thĩgĩngĩ yarĩ hau tondũ rĩwe nĩ ũgũkĩhota mbara cia atumia onake ndararire gũtiga ciana ciake thĩna-inĩ. Wĩra wa Ngai ti wĩra wa kwĩhĩtĩrwo, wĩra wa Ngai ti wĩra wa kuorotwo. Mwathani arogocwo. Wakorwo ũkĩte gũtungata Ngai, tungata Ngai. Wakorwo wĩtĩtwo thaithe Ngai, thaitha Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai niwe aira arĩa erĩ, roho na ũtheri. Na ũtheri ũyũ nĩguo watongoragia Isiraeli rĩrĩa kũrĩ nduma. Mwathani arogocwo. Nĩo Ngai arũagĩrĩra. Ngai ona no age gũkũrũĩrĩra we, arũĩrĩra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Acio nĩo aira arĩa erĩ tũraheo ũhoro wao, na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, na no tũrathiĩ tũkĩguũkagĩrwo nĩ maũndũ na tũkĩmenyaga ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Na thũ ingĩ gũũkĩrĩra nĩ Ngai ũcithengagia, thũ ingĩ kuorota nĩ Ngai ũcithengagia. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ ndingĩkũruma ona ũngĩnjĩka ũũru, niĩ ndingĩkuorota ona ũngĩnjorota, ona ũngĩngera ngero ĩhana atĩa ndingĩtindanĩra nawe. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndĩtaũkĩtwo na ngamenya no nine no haraganie na rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwa kũrathima. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũngĩninithia kanitha. Na reke ngwĩre, Roho Mũtheru wa Ngai niwe ũrũagĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa igũrũ. Nĩo aira arĩa erĩ, tondũ tũtingĩhota gũthaithana kũrĩ Roho Mũtheru, tũtingĩhota gũthaithana kana gũtongoria kũrĩ ũtheri ũrĩa Ngai anatongoria Isiraeli naguo. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgongona kĩroneka kĩrabatarania Roho Mũtheru na ũtheri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hekalu ĩroneka ĩrabatarania ũtheri. Bwana asifiwe sana. Na Roho Mũtheru wa Ngai. Roho ũcio rĩ ndarĩ kuo kĩgongona-inĩ, ndarĩ kuo hekalu-inĩ nyingĩ, ndaroneka. Kĩrĩa kĩroneka nĩ mwĩgano, mwĩtĩo, mwĩyambarario na no mũtongu. Ndiĩ kana kanitha nĩ kinyĩte level-inĩ ĩyo nĩ kũrĩrutwo gakĩrĩa. Ithe nduonaga nĩ kũrutagwo tũũndũ atĩ indo 10 iria ionetwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ rĩu gatigia kũrutwo kanyu na hakamba hagekĩrwo thate ĩno na ndege igũrũ rĩake. Bwana asifiwe sana. Rĩu ciacirika nacio cianyu nĩ iroka. Ndiũĩ we George ungĩrwo wĩna kĩ 10 things iria George yaunĩte na nĩ mũcirika wa Theophilus. Rĩu cia pastor ciarĩka rĩ githĩ tia cirika megũgĩcokerio. Inyuĩ cianyu no ciandĩkirwo mathĩna. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩgongona na igongona nyingĩ nĩ maheni matheri. Ũtugi wa Ngai nĩ wagĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ũtheri wa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ciagĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11 na no tũrathoma wega. Tũkinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana? Gagatandatũ. No ririkane nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania ngĩcokera nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo. O mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao. Ona mena ũhoti makahota gwatha maaĩ magarũrũke matuĩke thakame na mahũrage thĩ na itũhũhũ o rĩrĩkũ o ihinda o hĩndĩ o hingo ĩrĩa mangĩenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe laini ĩno yahũthĩkire gũkũ bũrũri wa Kenya, no andũ matiataũkirwo. Ndiĩ kana nĩ ũĩ nĩ tondũ wa ũũgĩ wa andũ na ũmenyo wa andũ ũrĩa ũrĩ kuo na gĩthomo kĩrĩa gĩkuo gĩa science na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo. Scientist mangĩenda mbura yure o haha ũguo tu njatha-inĩ no yure. Kũrĩ ũrĩa macamũraga itu rĩu na rĩkarekia maaĩ, no nĩ ũndũ very expensive. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũũgĩ ũrĩa mahe
nĩ kũrĩ andũ mathomete ũhoro wa science mamenyaga rĩera rĩgĩũka gũcenjia ũritũ wa ũndũ mũno ũgĩũka kuoneka no nginya thĩ ĩinaine. Andũ acio mangĩkorwo marũgamĩte kĩgongona-inĩ mambĩrĩrie kũratha nĩ gũgũka ithingithia no nginya irĩũka tondũ nĩ mathomeire ũhoro warĩe. Andũ othe makamoima thutha. Ũyũ mũtungatĩri aratwĩrire nĩ gũkũgĩa na gĩthingithia na kĩragĩa. Ũyũ nĩwe mũndũ wa Ngai. No nĩ ũrĩ na hinya wa gũthuthuria maroho. No time ya gũthuthuria roho mũtheru wa Ngai tũtikoragwo nayo. Tũtikoragwo na kĩ? Andũ aya mena ũgĩ wa kuoya cancer makamĩigĩrĩra gũtũ-inĩ gwaku, gũtũ gũkaimba, agacoka agagwĩta oka nĩ ndonio wĩna cancer ya gũtũ na warona nĩ mokona gũtũ nĩ kũimbu, kerwo nĩ ndakũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ othe makoima mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ arahonirie mũndũ ng'ania gũtũ. Na gũtirĩ mũndũ ũhonagio we ũĩ ũtũraga street-inĩ. Ta njĩra ũmwe ũĩ wahonirio. Ĩkane nitonaga. Cionje nyingĩ ihonagio nĩ cia kanitha. No kaitioĩkaine nĩ itũrai. Kaitioĩkaine bũrũri-inĩ atĩ gũgĩtuĩke atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ muohonirio tũĩ ũkoragwo harĩa Tom Mboya Street akĩhoya thendi. Njika nĩ tũranyitanĩra. Andũ acio mena hinya wa gwĩka iũndũ na mena ũgĩ wa gwĩka iũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mahote kumwo thutha nĩ kĩrĩndĩ. Nĩ ihinda rĩa hekarũ gũthimwo. Nĩ ihinda rĩa hekarũ kũgerwo. Twĩna ũira wa mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana. Kĩonje kĩu andũ arĩa maingĩraga thĩinĩ wa hekarũ marĩ na ũira gĩkĩ nĩkĩo. Na nĩ makĩonaga magĩka atĩa? Na nĩ kũrĩ atumia atana. Nĩ nyonaga atĩrĩrĩ atumia kanitha ti othe makoragwo mahanaine. Nĩ kũrĩ atana. Nĩ kũrĩ makuaga tũtothi twĩrĩ hihi. No nĩ gwĩciria ndũkoige nĩguo maandĩko mekĩte atĩa. Githĩ ndikwĩra nĩ wega tũgeciragia. Tũtothi twĩrĩ na gacai na thamosi magathiĩ magatwarĩra kĩonje kĩu tondũ mamenyaga no megũgĩkora ha. Ũguo nĩ marĩ na ũira gĩkĩ nĩ kĩonje. Bwana asifiwe sana. Ũguo na mahonio nĩ kwagĩire na ũira kĩonje kĩrĩa gĩikaraga harĩa mũrango-inĩ nĩ kĩhoni. Ũmũthĩ ũcio nje nyingĩ ihonagio citio ikoragwo kũ. Kana cia Tanzania ngũcia na cia Tanzania kana Uganda. Ndikiũĩ mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ omena ũhoti mahota kũhinga igũrũ. Mũndũ ũrahota kũhinga igũrũ nĩ atĩ atangĩhota gwĩka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrahota kũgarũrania maũndũ nĩ atĩ ta ithe mũtionire ũngĩ professor wa kadabla mwaki ũkoima na igũrũ. Na nĩ nyamũ itukanĩtio acid mwaki ũkoima kĩgongona kana mwarĩkũ noga mwakĩrĩ thukuru. Bwana asifiwe sana. Na mwaki warekio maitũ ũkoima kĩgongona. Andũ makoiga wa ũrĩa kĩrĩ roho mũtheru na nĩ acid. Tondũ andũ mena hinya wa gwĩka makiũĩ gũtukania nginya chemicals. Si wanajua. Bwana asifiwe sana. Kana mũtiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo? No yahunjia tũrĩ aingĩ. Tarĩu mwana wa Nairobi nĩ kũrĩ Kanyarĩ, nĩ kũrĩ Gĩthirĩ, nĩ kũrĩ ociamo kũrĩ he mũndũ ndagweta. Kũrĩ ũrĩa Iringa. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ nake wĩna ibuku rĩa igũrũ. Ena ibuku rĩa igũrũ na haha hagekĩrwo ngiriro. Mũndũ 200 ũrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa. Bwana asifiwe sana. Kana mũtikorete? Bwana asifiwe sana. We nĩ wenda kũrorerwo Teresa kana rĩaku nĩ rĩandĩke? Nengera ngiri. Ũkerwo we rĩaku ti rĩandĩke. Wenda rĩandĩkwo ongerera ngiri na 5. Na tondũ nĩ ũrenda gũkona Ngai ũkaruta ngiri na 5. Bwana asifiwe sana.
na tareke ngwire hindi yo nginya ma minister ni mathiaga na ma MP gutire mundu utendete iguru na makinyaga tene matikonwo ngwendaga mutungatĩrie kuo ngwendaga atiriri andorere kana nie ndi wa Jerusalemu njeru Bwana asifiwe sana tondu andu acio mena hinya wa gwika maundu riu ta imagine Reverend Lecho athiĩte tene Bwathani arogocwo nie nĩ ndutaga wĩra kũrĩa na agatonya wa Mbũguo ngwendaga ũndorere kana rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene nĩ 500 kwanja wewe wa media nĩ 1000 Bwana asifiwe sana tondu andu amena hinya wa gwika maundu muthenya ũngĩ nake akanjoya kando ngarũrũka na njĩtagwo John ati gitu githire gitu ndũĩ rĩtwa gĩthire rĩtinyitĩkaga gĩtũra ti gĩtũra nĩ gĩthire ĩkĩ mũndũ kĩa mang'ũrĩ ngwendaga ũndorere we wĩna mang'ũrĩ maingĩ mũno ongerera 1000 na maroraga kĩratũ George kiarĩte ka kĩratũ gĩaku we no wĩtirio 2000 Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo tondu andu acio mena hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mare hekaru ĩngĩ ũkaguthimwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩoneka tondu ĩihũrĩte maheni na nĩ kĩaraika maruta igongona kĩgongona-inĩ Bwana thĩinĩ wa atũmwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 bakuri ciothe ikĩgĩa moko-inĩ maraika marakara ma Ngai nĩ maiyũru thĩ Bwana asifiwe sana mũronire mũthenya barigici mũrĩ o haha okorwo nĩ mũbuataga history gũtuĩka mũtongoria ũmwe wa kanitha akiuga ona ti ũru gũkorwo kwĩna ihiko cia arũme kwa arũme na nĩ mũndũ wĩ kĩgongona nĩ mũndũ wĩ tiganai na athamaki no methe mbeca na ithuĩ ũrĩa mangĩenda no mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kũhĩtũkia kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ wĩna hinya nayo thĩ igoka ĩkainainio nĩ mwene ũhoti Bwana asifiwe sana ati omena ũhoti mahote kũhinga igũrũ gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao wĩho hena ihinda rĩa ũrathi he mũndũ athite kũrorerwo rĩtwa rĩake inyuĩ Pastor Lucy ũrĩa ũrainama rĩ Bwana asifiwe sana Ngai tũrĩ atũteithie mũno tondũ ĩno Kenya tuonete maũndũ maingĩ Bwana asifiwe sana maũndũ maingĩ nĩ tuonete magĩkĩka no tũtirataũkwo na tũtiramenya nĩ ũrathi wa gũka kwa Jesu Kristo ũrahinga kũrĩa kũngĩ ũgathiĩ ũkahenio daimono cingatagwo na gũturia maru na gũthaitha Ngai ũkagũrĩrwo kĩhato kĩa nyeki gĩa ikamba-inĩ ũkerwo wakinya rĩ wambĩrĩrie kũhata daimono gwaku nĩ ciumaga kana mũtikorete ũguo na kĩhoto kĩu gĩkarĩrio we kĩhato gĩkĩ ndagwatha ũthiĩ ũingate daimono iria ciĩkwa George kĩarie aigua nĩ kĩraingata daimono akagũrĩra nginya brother yake ihato 40 George watwara ihato kũ nĩ cia kũingata daimono kĩhato gĩtingĩingata daimono no kiugo kĩa Ngai no kĩingate gũthaithana no kũingate Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ nĩ mũgũrĩte ihato Mwathani arogocwo ona ngĩ ciao itirĩ ciathira biũ tondu cigagwo wega imenyagĩrĩrwo na gũkĩra kiugo kĩa Ngai na cithinĩkagĩrwo harĩa nyũmba igũrũ ũthiĩ nĩkĩ kĩrĩa nyina nĩ kĩhato gĩa kũihata daimono tondu ingĩmenya nĩ kũroka ageni nyenda kũhata gĩkĩ tondu daimono iria ciũkaga gũtigwo tondu andũ aya mena ũrathi wa Bwana asifiwe sana Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu andũ mena maitho ma kuona no matiro ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kũgũra kĩhato rĩ nĩ maitho takoragwo namo wĩna mo no matiro tondu rataũkĩrwo nĩ maũndũ na ũkaga gwĩtĩkia Ngai wa igũrũ ũkaga gwĩtĩkia andũ aya erĩ ũtheri na roho mũtheru wa Ngai ũkaga kũmetĩkia no kaga kũmatambũra ũgatambũra mũthĩnjĩri Ngai
ugatambura mundu wina mwiri na thakame ririkana ona nie ni muoyo ndiracaria mwathani arogocwo twikihitahitano-ini ithuothe haleluya Ngai aroguteithia na Ngai akuhotanire na ndukanakorwo wanathie kuriha ciringi 200 urorerwo ritwa riaku kana riandike ibuku-ini ria muoyo tondu andu mena uhoti wa gwika maundu mothe maria mangika na matiuragio na urathi wao uhingaga kuri andu aria makoragwo mari well connected na kigongona kihoi wa mihianano nie ndirathire kuo ndironire Ngai muthuri wakwa arainukaga thaa 6 riu arainuka thaa 2 ukamenya onawe ungithuthuria ri wi kigongona-ini kiu kia madivaina Ngai ndaracaria atia ndaracaria uria andu mareciria Ngai witu ni mwihokeku andu aingi mararingirwo ciama cia tuhu o cia kuhota tu gutuma andu maguciririo na maiyure kanitha Ngai arotuteithia rugama ina iguru twambe tuheo rwimbo na tutikaheo rwimbo rwa TV-ini tuheo rwimbo ruru live na muine wega tondu waina uru no guthengio TV-ini waina wega uheo madaraka rugama ina iguru mutige kuganda Jaura meligo yothe iria melito iria mehotho iria tumaga nemwani gukuosha Jaura meligo yothe Jaura meligo yothe iria melito iria mehotho iria tumaga nemwani gukuosha Jaura meligo yothe Jaura meligo yothe eria merito eria mehotho eria tumaga nemwani gukuosha Jaura meligo yothe Jaura meligo yothe eria merito eria mehotho eria tumaga nemwani gukuosha Jaura meligo yothe Jaura meligo yothe eria merito eria mehotho eria tumaga nemwani gukuosha Jaura meligo yothe Jaura meligo yothe eria merito eria mehotho eria tumaga nemwani gukuosha Jaura meligo yothe Jaura meligo yothe eria merito eria mehotho eria tumaga nemwani gukuosha Jaura meligo yothe
tumaga Nemuri ukuosa Jaura Igaya Ngai wakwa Chaura Erigo yore Eriamberitu Eriameudu Eriantuma Nemuri ukuosha Chaura Erigo yore Yangoro inori ukioku Yangoro inidayo Iguanao yangoro inori ukioku
Thank you. Gwiciria nĩ manogera hau ke tũgĩtĩkania nao. Bwana asifiwe sana. Kei tũikare thĩ. Tukinyite laini ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Ata tukinyite laini ya kaigana. Ya mũgwanja Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩĩkamonia mbara, ĩmahote, ĩmorage. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ aya matigakua gĩkuũ gĩa kawaida, magakua gĩkuũ gĩa kũninwo. Andũ aya mahĩngĩcaga andũ a Ngai meciria, andũ aya mahenagia kanitha wa Ngai, andũ aya marutaga ũira wa maheni, andũ aya mahenanagia, magakua gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Mwathani arogocwo. He rwĩmbo tuinĩte na inyuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire. Ngwĩciria nĩ Danieli 7. Gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha. Ngoro njororo ta nyama, Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire. Gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha. Ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage wa kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mautatĩire Mwathani twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage wa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage wa kũhurũka. rĩrĩa mũkanana kamwarĩkia rwanyu. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mautatĩire Mwathani twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mautatĩire Mwathani twagũthaitha. Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Rũthiaga ũguo tondũ gũkena na kũrathimwo ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ arĩa marakũrana maũndũ marĩa mekuo. Tamba ũtige gũkũrana maũndũ ma thĩ, tondũ thĩ onayo ĩna ũrathi wayo. Ta kũrana ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, nĩ ũkũmenya ihinda rĩrĩa tũrĩ, na ũmenye matukũ marĩa tũrĩ ũrĩa mahana, na nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũrũgama thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Rĩrĩa Johana onirio nyamũ ĩyo ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno, onirio ĩringĩtwo iringi rĩhana ta rĩa gĩkuũ.
no yaringwo yacokire irima. Thĩinĩ wa Danieli tũgĩthoma twaiguire nyamũ ĩyo rĩu ningĩ nĩho. Ta rĩu Samson enjwo njuĩrĩ githĩ njuĩrĩ to yamerire. Githĩ njuĩrĩ to yamerire. Nyamũ ĩno ndĩrahona yũke kwaga gũthahia thĩ. Ĩrahona yũke thiĩ na mbere na gũthahia thĩ. Na nĩkĩo ikuũ ikũingĩha na ciongerereke. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 8 nĩgetha ũigue. Atĩ nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratua-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu na rĩgetwo Misiri na nokuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩa njũragano, itũũra rĩa kũninwo nĩ Sodomu. Ndakwĩrire thĩinĩ wa Biblia yothe ũgĩkona handũ harĩ rĩtwa Sodomu na Misiri, ukamenya Misiri nĩ bũrũri wa iherithĩrio, ukamenya Sodomu nĩ ũhoro wa kũninwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ciimba cingĩhe ciaragane kũndũ guothe ciambatĩrĩre irĩma-inĩ nĩ tondũ andũ maraninwo nĩ tondũ wa mawaganu mao. Ta rĩu ona gũtuĩka ndikĩrĩgĩte gũtuĩria rĩ, andũ arĩa marakuire thĩinĩ wa Turkey marakuire andũ aigana? Andũ arĩa merĩgĩte gũtuĩria, reke tũkĩhe andũ nĩ 30,000. Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ 30,000 megũthikĩka atĩa? We ũngĩtũngana na mũndũ mũgũthe nĩ bikibiki na ndakuĩte rĩ, nĩ ũmũroraga? Ye ũngĩgĩkora andũ makuĩte atatũ tu, ithe ndũkuga thĩ nĩ ĩrathira. Na nĩ andũ aigana? Nĩ andũ aigana? Kanerĩ. Ndũngĩkuhĩrĩria ha? No akorirwo rĩngĩ nĩ mũndũ wa bamĩrĩ yanyu. Ta njĩra ciimba ikiambatĩrĩra, tondũ nyamũ ĩno ĩgũka kũnina. Ariũ na arĩa ithe witũ, Saitani nĩ eharĩirie kũng'aũrania thĩ, no ndangĩhota kũmĩng'aũrania. Mwene ũhoti atarekereirie, mwene hinya atarekereirie, no waganu nĩ ũkũng'aũranio. Ũguo wakorwo wĩ thĩinĩ wa waganu, ũkũng'aũranio hamwe na waganu ũcio. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa mehia, ũkũng'aũranio hamwe na mehia macio. Atĩ nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratua-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu. Sodomu nĩ itũũra rĩega? Sodomu nĩ itũũra rĩega? Gũkũ Kenya nĩ kũrĩ tũtũũra twĩtagwo Sodomu? Tũkorwo tũhana atĩa? Nĩ ka Sodomu karĩ kũũĩ? Kana twĩte Gĩthogoro Sodomu? No gũtirĩ anga maũndũ macio. Nĩkũ tũgwĩta Sodomu? Ako hatirĩ ũraririkana? Salga? Salga nĩ handũ haiku ũtheri. Ona ũgĩtuĩka ũgĩthiĩ kũndũ ta Eldoret, ũtuĩke nĩ wahĩtũka Salga, wonagwo ta wahonoka. Kana tiguo? Na he hĩndĩ herĩgĩte kwamũrwo, ikuũ ikĩongerereka, na nĩ hamũrwo. Maũndũ mangĩ no magũthekie. Bwana asifiwe sana. Nĩ hamũrwo no ikuũ ikĩongerereka nginya cia mwaki iterĩgĩrĩirwo. Magĩũka makĩamũra bara ya Naivasha, mwaki woimaga ngari-inĩ ĩno, ũkaingĩra ngari, andũ magĩkua. Na nĩ hamũri. Magongona mohinga tũtikwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga rĩu nĩ hĩndĩ twaingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11 harĩa twakinyĩtie. Kamũra-inĩ ga 9 gakoiga atĩrĩrĩ, na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya mĩario-inĩ yothe na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gĩkeroragĩra ciimba icio ciao mĩthenya 3.5 na nĩgĩkagiragia ciimba ciao cigwo mbĩrĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũtiuge ameni. Haha nĩ haritũ na nĩ hekũbatara reference ya mabuku 3 kana 4 marĩa maandĩke na marĩa Roho wa Ngai ekũrekereria, tondũ nĩ kũrĩ marĩa Roho wa Ngai arekagĩrĩria. Na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati, ona ta kwanyu mũciĩ gũkuĩtwo gũkaga gũthikanwo,
Ũndũ ũcio nĩ ũgiaga andũ mũno meciria. Andũ mahũmũkaga mathiko meka atĩa? Mathira. Andũ mahũmũkaga ũhoro ũcio wathira na wathenga. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũrũĩrĩre na Ngai atũhotanĩre. Tũtigekore ũũru-inĩ ũyũ na tũtigekore thĩna-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga 9. Na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe na mĩario-inĩ yothe na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe atĩ gĩkeroragĩra ciimba icio ciao mĩthenya 3 na nuthu. Mĩthenya 3 na kĩ? Mĩthenya 3 na kĩ? Na no kuona ũrona kĩ? Meciria maku hĩndĩ ĩyo mahana atĩa? Meciria maku matari atĩa? Ũgĩũkĩra rũcinĩ ũgakora kĩu nĩ kĩimba. Wathiĩ kioski-inĩ kwanja mangĩkorwo makĩte tũtuka tũrĩa tũtirica twa igũrũ ũrakinya kĩimba nĩgetha ũhote kũgũra. Tondũ nĩ gũthũki. Ũkĩinũka gwaku mũrango-inĩ ũreheria kĩimba nĩgetha ũhingũre mũrango. Tondũ si kũndũ guo. Ũgũtigĩrĩire mũtumia harĩa sinki-inĩ agĩthambia indo. Mũikaraga nake ploti ũgakoraga agũira na thabuni na gacungi. Ũgĩthiĩ kũmũria nĩkĩ mama nĩ akui? Tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekere. Nĩ kĩrekererie. Mwathani arogocwo. Twĩ mahinda matigĩtie hanini mũno. Tondũ ndĩramwĩrire nĩ twaingĩra mbara-inĩ ya kerĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na nĩ gũkorwo ĩ nditũ. Ti hũthũ ũrĩa andũ mareciria. Mwathani arogocwo. Ti hũthũ ũrĩa andũ mareci. Mũrũgamĩte na mũndũ akĩgũra nyeni na ti rapture. Hĩndĩ rapture ũmenye ndĩkinyĩte. Njohera cia 5 na ni njohera cia 15. Ũgetirania na gĩtugĩ gĩa kĩbanda. Ũkorio we nĩkĩ? Ũthire. Tondũ Ngai ũrĩa ũroka kũng'aũrania waganu. Maandĩko matwĩrire o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio nginya kaũndũ kanini. Ngai ararora kaũndũ gothe. Hĩndĩ ya gĩkuũ yarekererio ũririkane itũũra rĩa Misiri. Gĩkuũ kĩarekererio gĩtiaiguire thoni. Kĩaingĩrire nginya kwa mũthamaki Firaũni. Na ndika nĩ ũmenyaga Musa ndatemengire mĩhianano ya Misiri. No Firaũni rĩrĩa akorire mũriũ nĩ mũkuũ akĩmũigĩrĩra acera-inĩ ya ng'ombe nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Akĩgeria kũmũthaithanĩrĩra acera nĩrakĩigua. Arabu ũmenye ndarĩ na mũriũ ũngĩ. Rĩu nĩ amenyaga nĩwe ũgatigĩrwo thama. Nĩ ũmenyaga ũthamaki wa Firaũni wathirĩire hau. Waninirwo nĩ Musa. Nyũmba ya Firaũni gũtirĩ wathamakire hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na matirĩ mathamaka ona ũmũthĩ rũruka rwao. To Ngai nĩ anina ũthamaki ũrĩkũ? Akĩgeria gũthaithana. Acera ndiarĩũkirie mũriũ. Oire banga. Ithe tiguo maandĩko moigaga. Akĩmĩtemenga tondũ nĩ arega kũhingia ũrĩa ere. Ũguo no o ũcio wakĩte mĩhianano rĩ githĩ towe wamĩtharirie. Moko marĩa mahandĩte mĩhianano no mo mekũmĩmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ ithuĩ ti ithuĩ. Nĩ ũmenyaga ona Elijah kĩgongona kĩa ngai cia Baali nĩ ndagĩtharirie. Gĩatharirio nĩ Paũlũ. Bwana asifiwe sana. Elijah ndagĩtharirie. No andũ acio amanyongirio na andũ a Ngai atene marĩ ũragani. Elijah moragire othe. Ndigagwo atĩrĩrĩ nĩ mũtwago nyagai. Kana atĩka no ningĩ ũhoro wa Ngai naguo no kĩriga. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai iria twendete nĩ kĩriga. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ciimba ciambatĩrĩre kũndũ guothe tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Na andũ maikare magĩcionaga mĩthenya 3 na nuthu.
wathiĩ itherero no cimba, wathiĩ rũgũrũ no cimba, wathiĩ mwena wa mũhuro no cimba. Na maũndũ maya mothe maroneka nĩ tondũ wa mawaganu. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩrirĩre Ngai na ũtũũrĩre Ngai. Maũndũ maya matikanagũkore tondũ we ũgũkorwo wĩ mũthare nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũgũkorwo ũhithĩtwo guoko-inĩ kwa Ngai na ũgũkorwo woetwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana? Ta nĩ tũthomerwo nĩ mũndũ ũmwe hau kamũra-inĩ ga 10. Mũndũ ũmwe ũkinyĩte hau mũra-inĩ wa 10. Na andũ arĩa atũũri gũkũ thĩ nĩ kũmarũhĩria makamarũhĩria na magĩe na gĩkeno, ona mateganĩre matega nĩ ũndũ arathi acio erĩ nĩ manyariraga andũ a gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Arathi a roho mũũru na arathi a roho ũrĩa mwega, tondũ gatagatĩ-inĩ ka wĩra wa Ngai ũkoragwo na andũ na mũndũ mwega na mũndũ mũũru. Mũrathi wa maheni akĩruta wĩra, mũrathi wa ũhoro ũrĩa wa manake nĩ wĩra areka atĩa? Araruta. Ũtwaranaga na araika erĩ. Mũraika ũyũ wĩ mwena ũyũ wa ũrĩo akoragwo arĩ mũraika wa Ngai. Mũraika wa ndaimono nĩwe ũkoragwo arĩ mwena wa ũmotho. Bwana asifiwe sana. Na mũraika ũyũ nĩwe ũthiaga ũkona siri toka haha George Kĩarie. Na wakorwo wĩna noti ya ngiri ũrute ũgũithie haha. No nĩ ũgũcoka ũkĩmĩoe ona ũkorwo no rũciũ. Wĩna merĩ no megatamĩrĩkia hau no rore na kũrĩa. Ti kĩgongona-inĩ ndenda ũmĩrĩkio hau. Ona ti merĩ macio nĩ matatũ George. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ucio nĩ George na nĩ agũithia mbeca kĩ? Githĩ mbeca ici ti cia George? No Ngai kĩrĩ ciakwa. No ngĩũka ndaciona nĩ ndĩrona nĩ George wa gũithia. Mũraika ũyũ wĩ mwena wa ũrĩa akanjĩra mũnengere mbeca icio nĩ ciake. Ũyũ ũngĩ nake akanjĩra bũrũri ũkwenda mbĩa hiũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũkwenda kĩ? Na bũrũri ũgĩkũra wĩ mathĩna. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngakĩoya mbeca cia George Kĩarie. Mũraika akanja woya rĩ ndũreke athiĩ. Ũkorwo wahota gũciga mũhuko wega. Nake ũyũ akanjĩra mũkinyĩrie mbeca nĩ ciake. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkoragwo tũronete na araika igana? Erĩ, ũmwe mũũru na ũmwe mwega. Toya mbeca ciaku George. Tara nyone nĩ cigana. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Kanitha mũtimenyerete kũhotha. Cia George na ngĩrĩa ndikoragwo na thĩna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni na muge George arathimwo. Na rĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda gwĩka experiment na mbeca? Aya no magũirio. We nĩ ũkwendaga. Bwana asifiwe sana. Araika ama na araika otheri makoragwo magĩkũringĩrĩria gwĩka wega na makoragwo thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Ngai. Araika nduma maticonokaga na kũingĩra mũrango-inĩ ũrĩa, no makũhehagĩrĩra wĩke ũũru. Araika arĩa me hinya tũthomete ũhoro wao thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10. Mũraika ũrĩa wĩ hinya nĩokaga akaingĩrĩra mbeca ici cia George Kĩarie. Agakora mbeca icio rĩ ciuma rĩngĩ cia gũthiĩ kũgũrĩra mwana kalpo. Agoka agakũhonokia thĩna-inĩ wa mũrimũ, agakwĩra tanyita mbeca ciaku George. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ ũrĩa ingĩkuire wa George, Mwathani arogocwo. Mũraika ũyũ wĩ hinya na ũyũ wĩ mĩtũkĩ agoka akahono. Agoka ageka atĩa? Ũguo matũ maku nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthikage ikarathi. Mũrũ wa ithe witũ nĩ ngũgwĩtia ngiri. Ngũgwĩtia ngiri we. Orera ũguo mbeca bunjanie kwanja thikũ ici. Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ wa ũtheri atwaranaga nawe rĩrĩa kũrĩ nduma, rĩrĩa kũrĩ ũtheri,
na mũraika wa nduma atwaranaga nawe kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ngai arotũma matũ maku mataũkwo nĩ mĩgambo ya mũraika ũrĩa mwega, tondũ arathi acio erĩ macindanaga na ũtheri na roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na makahenia andũ, na nĩkĩo wonaga nginya na kĩgongona-inĩ gũtihenanagio, ona gũtiĩragwo kwĩ mũtungatĩri ũtungataga ngoma, othe matungataga nga, nginya ona arĩa marĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano matungataga nga, kana tiguo gũthiaga, kana tiguo kwĩragwo, kana tiguo gũkoragwo, matungataga nga. Ũguo araika aya kana arathi aya maheni matithamaga kĩgongona-inĩ, arathi arĩa matithamaga kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 na nĩho ngwendaga kũrĩkia naho nĩgetha twĩte awamamu atũhoere, kana tiguo mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira, mĩheho ya muoyo ĩkamatonya yumĩte kwĩ Ngai, magakĩrũgamia na magũrũ mao, nao andũ arĩa meroreire makĩnyitwo nĩ guoya mũnene mũno. Ĩno nĩ mbara ya mũico ya gũkua kũrĩa kwa mbere, gũkua kũrĩa gwa kerĩ, kũriũka kũrĩa kwa mbere na kũriũka kũrĩa gwa kerĩ kũrorete gũkinya. No haha tũtingĩkinyia hau na tũtingĩtigĩra ũhoro ũyũ hau, tondũ nĩ mũkũritũhĩrwo. Mwathani arogocwo. No nginya twambe tũcoke mabuku-inĩ ma anabii, no nginya twambe tũcoke kũguũrĩrio-inĩ na gũkũ mbere na gũkũ thutha. No nginya twambe tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, kuma Danieli 4 nginya Danieli 12. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũtaũkwo nĩ raini ĩrĩkũ, tondũ nĩ mbara ĩngĩ andũ moragia atĩrĩ, mbara ya mbere rĩ yambagĩrĩria atĩa, ya kerĩ rĩ yambagĩrĩria atĩa, gũkua kũrĩa kwa mbere rĩ nĩ kũrĩkũ, gũkua kũrĩa gwa kerĩ nĩ kũrĩkũ? Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Gũthĩnĩka gũkũ tũrathĩnĩka nĩ tondũ wa kĩ, na twĩ mbara-inĩ ĩrĩkũ? Ta rĩu ũngĩũrio nĩ mũndũ twĩ mbara-inĩ ĩrĩkũ ya kĩroho thaa icio, ũkiuga twĩ mbara-inĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ no ũcokie wega, we na ndũngĩgwa kĩgeranio. Ũngiuga twĩ mbara ya ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ũngĩ angiuga twĩ mbara-inĩ ya ihiko cia atumia gwa atumia, ũngĩ angiuga twĩ mbara-inĩ ya maũndũ matiganĩte, no nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkĩrũgame na igũrũ tũkĩrorete kũrĩkia rĩu mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha twĩte awamamu nake atũhe kĩrathimo. Nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũrĩa erirwo arathĩre mahĩndĩ macio makuĩte. Kĩu kĩarĩ gĩkuũ kĩa mbere kana gĩa kerĩ? Andũ a Ngai, kaĩ tuoranwo, katwamenana? Mahĩndĩ marĩa marathĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ezekieli rĩ, na ũhoro ũcio no tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, nĩkĩo ndama nĩ tũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa anabii rĩ. Gĩkuũ kĩu kĩarathĩirwo mahĩndĩ macio kĩarĩ kĩa mbere kana gĩa kerĩ? Rĩarĩ iriũka rĩa kaigana? Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndiũĩ, no roho wa Ngai nĩ egũtũru. Angĩkorwo we ndũramenya, ona niĩ ndirame, no roho ũrĩa twĩtĩkĩtie, tondũ nĩ roho ũrĩa wama nĩ egũtũthomi, tweterere gũthomithio nĩ roho wa Ngai. Ndũgeterere niĩ ngũthomithie, roho wa Ngai nĩ egũtũthomithia, na nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ngũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Isaia rĩrĩa erirwo athiĩ akarathĩre ũ, amwĩre Ngai nĩ egũkua. Erirwo akarathĩre ũ? Atũmagwo nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩũmenya kĩrĩa gĩtũmaga Isaia atũmwo. Neragwo nĩ egũkua nĩkĩ? Gĩkuũ kĩu Ezekieli eragwo nĩ egũkua kĩarĩ gĩkuũ kĩa mwĩrĩ, gĩtiarĩ gĩkuũ gĩa kĩroho. No mũndũ ũrĩa watũmirwo atũmĩtwo athiĩ na njĩra ya kĩroho, tondũ mwĩrĩ wa Ezekieli nĩguo warĩ ũkome na nĩguo warĩ ũhurũke. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ũgĩkorwo nĩ warutĩire Ngai wĩra wega. Bwana asifiwe sana. Akĩririkania Ngai, gĩkuũ gĩgĩthata. Ona wewe wĩna hinya wa gũthatia gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ waku, tondũ wa kũririkania Ngai, tondũ wa gũthaitha Ngai, tondũ nĩ mathaithana. Gũthaithana nĩkuo kwama.
nikuo gwatumire kuriuka kwa mũrũ ithe witũ ũcio Ezekieli. Nĩ Hezekia nĩ ndĩtithanagio nani Ezekieli na Hezekia na ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nikuo gwatumire kuriuka gwake kuoneke. Ithuĩ na ithuĩ kuriuka gwitũ gũkuoneka atĩa? Githĩ ndona twahanda mbeũ njega tũtiĩkua? Tondũ nake ndakuire tondũ nĩ ekĩte ũndũ mwe. Ũguo kwaga gũkorwo tũkuaga nĩ tondũ wa waganu, kwaga gũkorwo tũkua nĩ tondũ wa mehia. Gĩkuũ gĩkĩ Hezekia kuua kĩarĩ kĩa mbere kana kĩarĩ gĩkuũ gĩa kerĩ? Ithuĩ harĩa tũrorete gĩkuũ-inĩ kĩa mbere kana gĩkuũ gĩa kerĩ? Kuriuka kwa mbere kana kuriuka gwa kerĩ? Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmamenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nĩtwaiguanĩra. Mũtikĩ welcome our mom Bishop Rachel Wangari oke nĩgetha akĩarie kĩrathimo igũrũ ritũ, na rũciũ tũgakorwo tũgĩthoma nake, tũkaiga gĩtĩ haha na inyuĩ mũgaikara ha mũgaikara hau mũrĩ. Nĩ mũgoka hwaĩ-inĩ tũgakorwo hamwe, kana tiguo mũndũ wakwa? Ndũgĩũke ũrathime andũ a Ngai na ũririkane kũrathima nginya arĩa twĩ nao mwena-inĩ wa online. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu Reverend. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twacokia ngatho na twambararie rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ igũrũ na rĩrĩa rĩambararĩtio na rĩgatĩĩo na rĩkanenehio. Ndatĩĩa uge waku ũrĩa ũraiga nĩ wambararĩte gũkĩra rĩĩtwa rĩaku. Uge ũyũ waku nĩ wa kũgegania na ndwaũthondekire kana ndwawandĩkire nĩ tondũ waku, ona ti tondũ wa Jesũ kana tondũ wa Roho Mũtheru kana tondũ wa araika aku kana wa ciũmbe iria inya cirĩ muoyo kana wa araika acio twathoma mũgwanja marũgamaga mbere yaku. Uge ũyũ wawandĩkire nĩ tondũ witũ, no tũrĩte ũrĩ muoyo ndwarekire ũkuo nĩ Jordan nĩ tondũ witũ, nĩgetha tũũthomage. Ona waiyũ wagerera kwa Filisti na kũrĩa kũngĩ ndwarekire ũthire kana ũrĩre, nĩgetha ũtũkinyĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ithuĩ watwarĩria na watũtarĩria atĩ kũu matu-inĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ ũhoro wanenehera ngoro yakwa. Na ngĩhoka tuma nao kanitha-inĩ, twĩ nao kanitha-inĩ, arĩa twĩ nao online, arĩa twĩ nao TV-inĩ, harĩa ũrĩa Roho waku amateithie mataũkĩrwo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. We araika mũgwanja marũgamaga mbere yaku na macoro mũgwanja na magacoka makanyita o mũraika mbakũri yake, mbakũri icio mũgwanja cia marakara maku. We mwene iria ũtũmaga mũraika athiĩ akinyange maĩ, na rĩrĩa wamwĩra akinyakinyũkie maĩ maninaga andũ, magoka marĩ flood, na ĩmwe ĩgoka mbura ĩkaura ĩnene. Nĩ ndagũtĩĩa ũrĩa nake mũraika ũrĩa watũmirwo rũhuho-inĩ atĩ arekererie rũhuho rũkanina andũ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Watũma tũthome thĩinĩ wa Revelation ĩyo na twataũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku na njĩra nene mũno 11. Ũrogocwo na wambarario, ũronenehio na ũtũgĩrio, ũrwĩtigĩrwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Na kiugo kĩiga hau kĩanda atĩ gĩthingithia kĩrĩa warekirie nĩ kĩanangire bũrũri ũcio na gĩcunjĩ gĩa 10%, no gĩcoka ũkĩũraga andũ makĩria ma 7,000. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia. Thengio nĩ wareka tũigue uge twĩ muoyo, atĩ rĩu no tũhote gũcenjia mĩtugo itũ, njĩra iria tũrathiĩ nacio itarĩ njega, tũgarũrĩre na twambie gũthiĩ na njĩra iria njega. Tũiguĩre tha Ngai, tũtikanaga kĩrũrĩra na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho,
mbere kana thutha tugithi gwetha kirira giaku na kundu kungi tutule turongoretie kiugo giaku tugithomaga gukiigua na gugiathikira endithia matu maitu guguthikiriria tu endithia ngoro citu gukwenda endithia mioyo itu guguthingata ni tondu wi Ngai ati o mundu ni akauna iru riake tuteithie Ngai ati na ite ici ni igatucirithia ni macio twaigua kanitha uyu na mahiga maria tukinyangite ni magatucirithia ni maundu macio twaigua uge waku ni munene twakunenehia muno na twakwambararia ni tukugarurira kuria tuthiite na njira itagukenetie kuria twikite maundu matagukenetie Ngai ni tukugarurira tuhe kanya na ihinda ria gucenjia ndugatutururire bakuri cio ciaku cia marakara kana utume araika cio mugwanja marugamaga mbere yaku moke matunuhe tuiguire tha ugibanga kunina thina mai ugiatha muraika kinyukie mai uturirikane utuiguire tha uririkane na undu wa hinya wa kiugo giaku kuiga ndukaninaniria mundu uria mwaganu na mundu uria muthingu ugietha muraika uria unyitite ruhuho nigetha rurekie runini andu utuiguire tha muraika uria nake wiheni-ini githingithia-ini utuiguire tha uria ukinyangite tiri ndukanarekererie matiri makundu kuria gutugiru mamomoke moke matunine Ngai ndukanarekererie matu maya tondu o manyitite moke matunine ni tondu wa kurakara ni thino tuiguire tha tweririria uge waku ni twakunenehia na twakwambararia turekere mawigie na mwaganu maitu hamwe na ciana citu cia tuhi na ciana citu cia tuiritu anake itu na iritu itu mawaganu maria mothe mekite ni twahera athuri itu na atumia itu mawaganu mothe mekite ni twahera aciari itu mawaganu maria mekite ni twahera our brothers and sisters maundu maria mekite ni twahera ona ciana iria cia our brothers and our sisters ni twahera tuiguire tha Ngai ndugaturekererie muiyuro-ini ndugaturekererie muthiro-ini na ndugatunine Ngai ni twatua matua ma gukugarurukira na kuigua uge waku ni twagucokeria ngatho ndahitha ndungata na ngombe ya wira waku our bishop John Githiri ndamukunika na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo iguru riake thengio ni kumuhuthira na njira ya magegania ndario tugi wa Ngai na tha cia Ngai iguru riake na wega wa Ngai ndarithathima kanitha wa Theophilus television members ona ndaria kirathimo iguru riao no tugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai iguru riao ndarathima kanitha wa Theophilus online members ndario tugi waku na wega waku na tha ciaku ndaria kirathimo giaku iguru riao umarithie nginya aria mari nja wa bururi wa Kenya tukamagiterithia na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru na ngari ya kirathimo iguru riao thengio ni tondu waria twina ukanitha-ini Theophilus Church njatha-ini ngomongo mwena wa marurui ona ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndametiria ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho mutheru no atoma tuigue kiugo giaku no atoma tuthikiririe kiugo giaku no atoma tukinyiru ni uge waku ni twagutia ari othe tuma na ukanitha uyu wothe ndaurathimithia guoko-ini gwaku ngiaria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho mutheru na ithuothe tukoiga amen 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 ndarathima andu aku hwaini wa umuthi ari ogwatha ngoro ciao makiruta offering ciao tithe ciao kiria mundu uthagathagite ngoro yake arute na mahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo iguru riao na ndaria tugi wa Ngai iguru riao na tha cia Ngai iguru riao ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho mutheru na ithuothe tukoiga amen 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 horera Ngai witu ruhi rwega geithia mundu ria muriganitie nake murie kana ni aigua uge wa Ngai murie kana ni arathimwo ni kiugo kia Ngai Ngai witu tuteithie na Ngai witu turirikane na tuike wega na tugacokia ngatho
nĩ ihinda rĩu tuma kĩgongona-inĩ na tuma ihinda-inĩ rĩa mahoya mahwa-inĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa timu ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ho ya praise and worship team na arĩa makoragwo kanitha-inĩ na Pastor Monica. Thikũ icio igĩrĩ Ngai witũ amũrathime, na rũcinĩ nĩ tũkageria tũkinye tene nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tũkambĩrĩria themo cia rũcinĩ, tũgakorwo twĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ amũrũĩrĩre na amũhithe na muonekanĩre, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ Ngai mũtugi na Ngai mũnene na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo. Nyita mũrata waku mwĩre twĩ thĩinĩ wa ndari 3 mũrĩkĩrie mũhari wake. Aha, Jehova rokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rathima ikanitha wa online. Jehova romũrathima na amũmenyagĩrĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rathima ikanitha wa Theophilus Television. Jehova romũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime our bishop. Jehova rokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai amũrathime, amũmenyerere, amũikarie, amũgitĩre na amuonekanĩre, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ Ngai mwega. Rageithio ũcio ũngĩ mwĩre ũgĩe na ũtukũ wa kĩrathimo. Mwĩre tũcemanie rũciũ rũcinĩ. Ngai atũiguĩra tha kana rũciũ hwaĩ-inĩ. Na Pastor Monica nĩ ranjĩra harĩa hena gacai, nĩ tũkũnyua gacai na mũgate, hena mũgate na mũgate, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na nginya matunda tũhetwo matunda. Ngai arathime ithe wa Njeri na nyina wa Njeri makorwo kũrĩa thoko-inĩ Gĩthũrai 45 nĩ gũtũhe matunda. Ũmũthĩ nĩtũrĩte matunda na nĩ njona rũciũ no tũkarĩa matunda. Ngai amũrathime na arĩa merutĩire magatũrehera cukari, arĩa maratũrehera mũgate. Bishop Ngai akũrathime nĩ gũtũgũrĩra mũgate. Mwĩrĩ rathimwo rũciũ agĩtũgũrĩra. Rathimwo rũciũ agĩtũgũrĩra. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai twarathima cai ũcio tũkũnyua na mũgate ũrĩa tũkũrĩa. Ndawa mũrarĩtwo-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩ tondũ wa uge waku ũkaiga thĩinĩ wa Exodus atĩ kĩrĩa tũkona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũgakĩrathimithia. Ngai mũtũra muoyo nawe nĩ ũgatha kĩrathimo kĩharũrũkĩre kĩrĩa tũkarĩa na kĩrĩa tũkanyua. Ndamũra mũgate ũcio ũkorwo ũrĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo, cai ũcio ũkorwo ũrĩ thakame ya Jesu Kristo. Rathima chocolate ĩyo mekũnyua, rathima mũgate ũcio mekũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya. Amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Etha mũrata ũrĩa mũtariganĩtie nake nĩgetha ũmwĩre rĩtwa, rĩngĩ nĩ mũgeni ũmũkaribishe gũkũ, to kũhetũkana oro ũguo, no mwĩre kũrĩa ũthomaga, ũtigĩrĩre nĩ wa mũrata ũcio mwĩ nake, ũtigĩrĩre nĩ aiguo nake mũciĩ, ũkĩmwĩraga nĩ ngwendete mũrata wakwa, nĩ ngwendete, nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Yesu wakwa nĩ ngwendete, nĩ ngwendete, Yesu wakwa nĩ ngwendete.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Theophilus Church Jathaini mena mahoya makuhinga kuria na kunyua kwambiriria thaa 1 cia rucini nginyagia thaa 1 cia hwaini, ugitongorio ni Archbishop John Githire. Mena Bishop Recho wa Kuria. Wi mwega Ngai ithe, wewe ikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twaiga wi mwega. Jesu ũyũ ũrũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe wi mwega. Roho Mũtheru wehokeirwo gũikara na ithuĩ gũkũ thĩ twaiga wi mwega. Nĩ twakwambararia. Nĩ kwambĩrĩria Monday ya tariki 6 mweri wa gatatu nginyagia Sunday ya tariki 12 mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Ngai Mũtheru na wĩ Ngai mũnene, nĩ twagũthathaiya twagwĩtigĩra mũno. Wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo Marũrũi. Ndukae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũguo akue mũtharaba-inĩ, ndukae kwĩrira Ngai. Nĩ mahoya ma thikũ 7 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha twĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Oguo wahonokirie Nuhu marĩ 8, oguo wamahonokirie, noguo kũhonokia, noguo kũhonokeria athuri aya, noguo kũhonokeria atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndagĩtua thabina ĩrĩa yahonokeirie andũ 8, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.